thĩinĩ wa online ũkerwo nĩ mũndũ atĩ uko join na mbeca cigana ona nĩngũkũhe kandi nĩngũgwĩka atĩa ukamba gwĩka uthuthuria mwega nĩgetha tutikae mũndũ ona ũmwe ũkũheneka thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio. The other thing nĩngwenda gũcitiza atĩ office nĩ mũthenya tu wa Tuesday. Gũkũ nĩ kũrakorwo rĩmwe andũ Wednesday maraiga marenda gũka office. Wednesday nĩ mũthenya wa fellowship, Thursday nĩ mũthenya wa fellowship, Friday and Saturday nĩ mũthenya wa fellowship, na Sunday nĩ mũthenya wa kanitha. Only on Tuesday angĩkorwo nĩ kwenda kuona office, nĩ kwenda gũteithio ũndũ mũna, mũthenya wa Tuesday nĩguo mũthenya wa office. Koguo Ngai amũrathime mũno na makĩria amwĩke wega. Ona mũkũhe ndagĩka ĩmwe nyone kana hena ũndũ ũngĩ ndariganĩrwo. God bless you so much. Gũtirĩ ũndũ ndariganĩrwo. Karibu sana Gatuthu, uendelee na service. Tupigie man of God makofi mazuri. Nitwathie wega na nĩngwenda o rĩngĩ kunyita andũ online ũgeni arĩa maratwĩrorera na tũmere nĩ twakinya ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, na kanitha ũrĩa wĩ gũkũ ndĩrenda tũrũgame na igũrũ nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndatigia. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Evangelist Bernard Gatuthu, na no ũndeithie mũno ngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa ũsubscribe. Koguo twarahũkei nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai, tondũ ndauma haha Bishop nĩwe ũgũka nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Are you ready for the word of God? Ambararia moko maku mbere ya Ngai. Omũrĩa nĩ wega, omũrĩa nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jesus. Mwathani rĩu nĩ ndoka ndarehe ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ nyamarĩku ndamĩrehe kũrĩ we. Mwathani rĩu nĩ ndoka ndarehe ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ nyamarĩku ndamĩrehe kũrĩ we. Mwathani rĩu nĩ ndoka njikarage harĩ we, meciria na ngoro yakwa ikũrũmagĩrĩre. Mwathani rĩu nĩ ndoka njikarage harĩ we, meciria na ngoro yakwa cikũrũmagĩrĩre. Nĩnderete mĩaka mĩingĩ nĩkwaga ũhurũko, rĩu ndigĩrĩra rĩngĩ niĩ nĩndoka kũrĩ. Nĩnderete mĩaka mĩingĩ nĩkwaga ũhurũko, rĩu ndigĩrĩra. Ambararia moko maku mwĩre. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩ we, meciria na ngoro yakwa cikũrũmagĩrĩre. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩ we, meciria na ngoro yakwa cikũrũmagĩrĩre. Angĩkorwo nyoni nĩirarĩa na nĩirarwo nyingĩ, ithuĩ tũkĩrĩa bata matingĩrĩa. Angĩkorwo nyoni nĩirarĩa na nĩirarwo nyingĩ, ithuĩ tũkĩrĩa bata matingĩrĩa. Mwathani
unikwenda jikara abalaria moko makuega jaine ciaku neho ndithurire guturaho tene ona tene nigucamite ngamenya uria utarie ndingeiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe meciria maku maihũirwo nĩ ũtheru ndũrĩrĩ ciothe ikũinamagĩrĩra ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani mwĩre ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka njainĩ ciaku nĩho ndithurire gũtũraho tene ona tene nĩngũcamĩte ngamenya ũrĩa ũtariĩ ndingĩiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe meciria maku maihũirwo nĩ ũtheru ndũrĩrĩ ciothe nĩ igũthanayagia koina ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani etĩkĩra kũmwĩra ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka mũtumia ũmwe warĩ mwĩhia oire cuba na maguta akĩgwa magũrũ-inĩ maku agĩgũthaitha akiugaga mũtumia ũmwe warĩ mwĩhia oire cuba na maguta akĩgwa magũrũ-inĩ maku agĩgũthaitha akiugaga Mwathani agũthaitha ũnjigũe matata maithori makwa magũitĩrĩra ũnjigũe Mwathani agũthaitha ũnjigũe matata maithori agũitĩrĩra maguta marĩ magoro akĩaga kuona ũhoro wamo ciĩrĩra ndĩarĩra akĩaga kuona
tumora kanua mukaere mwere okira kumwena omuthi nyene joe nebo kuigua maithori maku makinyemuria kaera Jesu mwere suoici Bwana nitwaguthaitha makaya ma ngoro yakwa ndaguthaitha magũitĩkĩra matatama maithori makwa marĩa ndĩrĩte nĩ gũcaya matatama maithori maya magũitĩkĩra matatama maithori ma ngoro yakwa marĩa ndĩrĩte ngĩgwetha Bwana nĩndagũthaitha njũkire nyũmba ĩno gwetha nĩgetha ũndeithie Mwathani nĩndagũthaitha woi Mwathani ndagũthaitha Mwathani igua mahoya makwa matata maithori marĩa ngũrĩrĩire ngĩgwetha nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ matata maku ma maithori nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ndakaya vavanyamũkĩria ndagũthaitha ũkirie maithori ũndute nguo ya thĩna ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩakwa ndakaya vavanyamũkĩria ndagũthaitha ũkirie maithori ondute nguo ya thĩna ambararia moko era Mwathani ndakaya ondute nguo ya thĩna ondute nguo ya thĩna ambararia moko mwere nĩ ũrakaya ndagũthaitha ũkirie maithori ũndute nguo ya thĩna nĩ ũndũ wa mũciĩ witũ Mwathani nĩ ũndũ wa ciana iria tũciaranĩirwo nacio ndagũthaitha ũkirie maithori ũndute nguo
Dakaya Dago maida okire maidori Odute kueno ya dena Todo wakani no wa heire Dago maida Odute kueno ya dena Todo wa mawera maria torutaga Odute nguo ya dena Nĩ tondũ wa ciana iria tũhete Mwathani twagũthaitha nĩ ũndũ wacio Odute ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa ciari arĩa maracinĩirwo ciana ciao Ngai ndagũthaitha ũmĩrĩria ngoro ciao Odute nguo ya thĩna Odute Roho Mũtheru twagũthaitha Odute nguo ĩno ya thĩna tũrathime tũrĩirwo Mwathani Dakaya Mwathani Odute ĩtĩkĩra This time Ngai nĩ arenda kwaũra andũ nguo ya thĩna The Spirit of the Lord is speaking. Kuna watu Mungu anataka kuondolea nguo ya shida. Kuna watu katika hili kanisa wamelilia Mungu sana ya kwamba awavue mavazi ya aibu, awavue mavazi ya kuteseka, awavue mavazi ya kusononeka. Wako katika uchungu wa kuuliza kwani Mungu aliwasahau. Wako katika uchungu wa kuuliza Mungu kwani hajibu maombi. Wako katika uchungu wa kuuliza Mungu mbona umekaa mbali na mimi. Today God is answering someone's prayer. Kuna mtu Mungu anataka kujibu maombi, na kwa sababu hatujui ni nani anaumia ndani ya moyo wake, nataka ushike mikono ya jirani yako umwombee. I want you to hold someone's hand. Shika kwa mikono yote miwili. Era Mwathani aũroyo nguo ya gĩconoko. Era Mwathani aũra mũndũ ũyũ nguo ya thĩna. Ĩtĩkĩra kũigua mahoya ma mũndũ ũyũ. Ĩtĩkĩra gũcokia ihoya rĩa mũndũ ũyũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũracaya, nĩ kuona mahinda ta marathirĩrĩkĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua nguo ngoro, nĩ kuona ta mahinda megũthira ataririkanĩtwo. Arora mũciĩ wao, arora ciana ciao, arora ciana ciake, kĩeha gĩkamũihũra ngoro. Jehova aroiga nĩ ekũririkana andũ ũmũthĩ. Jehova aroiga nĩ akwamũkĩria makaya ma andũ a Ngai. Kaĩra Mwathani nĩ mwĩhokeku nĩ arakũigua. Jehova ũrĩa ũtarongoragio tũhũ nĩ arathikĩrĩria. Na githĩ ndoigire nyoni cia rĩera-inĩ nĩ irarĩa na itihandaga na itirĩmaga? Na githĩ tũtirĩ a bata gũkĩra nyoni cia rĩera-inĩ?
na githe tutire bata gukira nyamũ cia gĩthaka. Ririkania Mwathani wĩhokeku wake igũrũ rĩaku, nĩ tondũ nĩ araigua. Ririkania Mwathani ũrĩa woigire ona irĩma cingĩenyenyio ndakaririganĩrwo kĩrĩkanĩro gĩa tha na gĩa thayũ igũrũ rĩaku. Atĩ ona irĩma ingĩthengio ona cienyenyio, Jehova ndakariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩake gĩa tha igũrũ rĩaku. Na githe Jehova ndathikagĩrĩria arĩa mamũkayagĩra, na githe tiwe woigire ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmwaũra, njoke ndĩmuohe icoki rĩakwa tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Twarai ũritũ wa ngoro yanyu mbere ya Ngai, twarai ũritũ wa meciria manyu mbere ya Ngai, twarai ũritũ wa gũthĩnĩka kwanyu mbere ya Ngai, twarai ruo rwa ngoro cianyu mbere ya Ngai. Na githe ndaraigua? Jehova nĩ araigua. Neanai kĩeha kĩanyu moko-inĩ make, neanai kĩmako kĩanyu moko-inĩ make, neanai gũcaya kwanyu moko-inĩ make. Jehova nĩ araigua, Jehova nĩ arathikĩrĩria. Neana mũtũrĩre waku moko-inĩ make. Aroiga niĩ nĩ kwendete, aroiga niĩ nĩ ngwĩciragia, aroiga ndigagũtiganĩria nginya mũthia wa mahinda, aroiga ndirĩ hĩndĩ ngakwehereria gĩtugĩ gĩa tawa, aroiga ndirĩ hĩndĩ ngareka ũrwo nĩ hinya. Maũndũ maingĩ maracera mũtwe-inĩ waku, maũndũ-inĩ maingĩ marainainia mũtũrĩre waku na meciria maku. Aroiga githe ndũĩ nĩ niĩ ndarĩ na ciana cia Isiraeli werũ-inĩ na ngĩmaringia iria itune o manjĩhokete. Jehova aroiga mwĩhoke no mwĩrĩgĩrĩre. Jehova aroiga o ta ũrĩa atuĩkanirie iria rĩgĩatũkana maita merĩ hakĩgĩa njĩra, Jehova aroiga nĩ arathondeka njĩra. He is making a way. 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 Mwĩre Mwathani Jehovah is answering someone's prayers today. Nĩ ũthĩnĩkĩte mũno, ngoro yaku nĩ inamĩtio mũno, ngoro yaku nĩ makĩtio mũno. Tiga kũinama ngoro rĩngĩ, Mwathani haha. Jehovah is in this house. Jehovah is in this house. Jehovah is in this house. Holy Spirit is in this house. Roho Mtakatifu wako hapa kusaidia wanaowapenda. Jehovah gũkũ nĩgetha gũthikĩrĩrie. This is your time of miracle. This is your time for supernatural blessings. This is your time for remembrance. Na rĩkorwo Mwathani agũcokeria ihoya rĩaku. We wĩraga Mwathani ndathima ũndeithie rita rĩrĩ na ndikariganĩrwo. We wĩraga Mwathani ndathima ũnyambararie rita rĩrĩ na ndikariganĩrwo. Paulo akiuga wĩhokeku wa Ngai nĩ ndĩwonaga. Paulo akiuga ũndigicĩirie na mĩena yakwa yothe. Ona rĩrĩa ndarĩ Thesalonike nĩwe wandeithirie. Ona rĩu ndathiĩ Filipi no ũkũndeithia. Jesus is listening.
Udirikane Ngai, udirikane Ngai, udirikane Roko Ngai, udirikane Ngai, udirikane ojigwerana Ngai wakwa ihoyo riothe Mwathani ritegetwo mbere yaku ndaguthaitha rigukinyire. Ni kuri mundu raguthaitha Mwathani ni tondu wa andu ao uromuririkana. Ni kuri mundu raguthaitha ni tondu wa kanitha uyu mahoya maku marogukinyira. Ni kuri mundu raguthaitha na rikorwo amwitikiria rita rimwe tu acenjia uria kwao kuhanaga mahoya make marogukinyira. Ni kuri mundu Mwathani uraguthaitha tu uhonie ciana ciake, umuhonie we mwene kana uhonie andu ao mahoya make marogukinyira. Jehova twaguthaitha turi ngwataniro uturirikanire mundu umwe tu na nitugucokia ngatho. Utwambararirie mundu umwe tu uhingure mirango yake na nitugucokia ngatho. Na githe Ngai ndui meririria ma ngoro citu, na githe ndui o uria mundu arenda, na tondu Mwathani wingi wa mahoya na wingi wa mabataro we ni uhingagia. Itikira tu Mwathani kurugamia kiama kimwe kanitha-ini uyu nigetha andu mature makwendete na magwitigirite. Na tondu ni njui ndurongoragio tu na maandiko moigaga ni urumagirira kiugo giaku nigetha ukihingie. Hingia tu kiugo kimwe giaku Mwathani iguru ria andu aya. Ika maundu maria mundu atangika ona agakua atekite, tondu we ni uri hinya. Nitugugweterera Mwathani
Andũ aya nĩ magiginyanĩte mũno, andũ aya nĩ mageretie mũno, andũ aya nĩ magwetereire mũno. Jehova ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ weherie mĩhĩnga mbere yao ĩrĩa ĩgiragia makinyũkie. Ũrohũthia magũrũ mao Ngai nĩgetha mathiĩ kũraya o ta ũrĩa ũngĩenda. Tuanga mĩnyororo Mwathani ĩrĩa yothe yanamoha moko mao na magũrũ mao nĩgetha matikanakinyanĩre. Eheria mĩgambo Mwathani ĩrĩa yanario igũrũ rĩao ĩkĩgĩa hinya. Niĩ nĩ njũĩ no ũhote, na nĩkĩo ndũraga ngwetereire tondũ we ndũhenanagia, na nĩkĩo ndũraga ngũthaithaga tondũ we ndũhenanagia, na nĩkĩo ngũrongoragia tondũ we ndũhenanagia. He mũndũ wĩ haha ũhotani, he mũndũ wĩ mũtindĩke haha ũmũhe kĩhurũko. Jehova onania tha ciaku haha. Gũkũ nĩ kũrĩ ciana cia atumia mathĩnĩkĩte, gũkũ nĩ kũrĩ ciana cia athuri mena thĩna, na ciokire Nairobi ciĩna mwĩhoko nĩ igacenjia maũndũ. Ngai witũ ndagũthaitha matanya ma ngoro yao rita rĩrĩ makinyanĩre. Ngai ndagũthaitha rita rĩrĩ matanya ma ngoro ciao makinyanĩre. Ona nĩ kũrĩ moimagarire bũrũri ũyũ magĩthiĩ mabũrũri ma nanja, mena mwĩhoko Ngai wa matu-inĩ atĩ me kũu nĩ magacenjia maũndũ ũrĩa mahanaga na ũrĩa matariĩ. Ndagũthaitha Ngai wa matu-inĩ rathima ciana citũ iria cioimagarire Ngai imwe igĩthiĩ mabũrũri marĩ ũgwati, marotĩo kũu, marorathimirwo kũu, marwambararĩrio kũu, marotĩĩkĩra kũu, angĩ mathiaga ng'endo cia kũraya me mabũrũri macio o magĩetha. Jehova ndũkanareke andũ aitũ makue nĩ gũkua ngoro, ndũkanareke andũ aitũ makue nĩ gũte kĩoneki, ndũkareke andũ aitũ makue nĩ gũte kĩĩrĩgĩrĩro. Tũũria andũ aku muoyo nĩgetha mone wĩhokeku waku. Igũkua nĩ ngũtũra muoyo, Tungate Ngai mũmbi wakwa. Igũkua nĩ ngũtũra muoyo, ndage mawĩko ma Ngai. Igũkua nĩ ngũtũra muoyo, Tungate Ngai mũmbi wakwa. Igũkua nĩ ngũtũra muoyo, ndage mawĩko ma Ngai. Igũkua nĩ ngũtũra muoyo, Tungate Ngai mũmbi wakwa. Igũkua nĩ ngũtũra muoyo, ndage mawĩko ma Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ngoro citũ Mwathani. Twe hinya tũgũtungate, twe hinya tũgwethe, na tũtikoima gwaku Mwathani ona waga gwĩka tha ici Ngai, no tũgũikara gwaku tondũ we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ. In Jesus' name. Wende ũgũtũra muoyo, wone magegania ma Ngai, mũtindĩke mwĩre ndũgũkua we, nĩ ũgũtũra muoyo, wone ũrĩa Ngai angĩka, mwĩre we nĩ ũgũtũra muoyo, wone Ngai wa Isiraeli ũrĩa ahandaga andũ ake, ũrĩa arũgamagia andũ ake. Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga. Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ. Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ. Ĩro cio ngĩinie wega Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ũrĩa atangĩhota.
Yesu kaonokia nake Ngai wa Israeli gutiri ungitare Ngai wa Israeli Emeka mundu cia kairo baruge gutendereza mwathani akumio haleluya amina wapi shangwe na vigelegele, wapi shangwe na vigelegele. Erosio kile kiotaka inia we, erosio kile kiotaka inia we. Auro imere iwane mwanani, arimone nena bogambo, hagetua bedi mageleruwe, yawela bode bode. Hey! Hallelujah! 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 Jehova arauga uni Jehova oroiga nyoni nĩ irĩaga na itihandaga na itigethaga no nĩ arekaga irie na igetũrĩra muoyo. Hau mbere maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na githĩ we ndũrĩ bata gũkĩra nyoni icio.
Hey, I want you to know that you are very important in God. Wewe wabata mbere ya Ngai na ndenda kuthira ciugo ici njuge o we nduguthira we ndukuuka we nduguthinekana we ndukuharũrũka. Jehova nĩ ekũrũa mbara ciaku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ we no gũkira ũgũkira ũreke akũrũĩrĩre. Wewe hautaisha, wewe hautagharikishwa, wewe nyamaza akupiganie. Sisi ni wale, sisi ni wale tuliokiwa na Baba. Sisi ni wale na Mungu. Sisi ni wale tuliobarikiwa na Baba. Kama wewe ni mmoja wale wamebarikiwa na Mungu, wacha wasiwasi, wacha hofu. Kuna mambo unataka Mungu atende, anayashughulikia, anayashughulikia. Kuna maombi umeomba, wachia Yesu, anashughulikia. Unasumbuka na jambo fulani, hilo sio lako. Sina hofu, sina shaka, kesho yangu Yesu anashughulika. Sina hofu, sina shaka, kesho yangu Yesu anashughulika. Usiwe na wasiwasi. Maundu maku matire moko-ini ma mundu, maundu maku me moko-ini ma Ngai. Ndauga atiriri, Jehova uria uhingagia irekaniro niwe wena maundu maku. Mahoya maku no mekumukinyira. Kĩeha gĩaku nĩ akĩonete, gwĩtanga gwaku nĩ akũĩ. Ambia mwenzako relax, ambia mwenzako tulia. Kesho yako Mungu anaishughulikia. Kama umefurahia kuwa kanisani leo, pigia Yesu makofi. Unajua wiki ya mwisho, wiki hii, kuna watu wengine hawana mtu wa kuwapenda. Kuna jirani hapo na hana mtu wa kumpenda. Na maybe wewe hii wiki hata leo asubuhi umeambiwa I love you kama 3. Mpe moja, mpe moja. Kuna mtu hajahagiwa mwezi hii yote. Hagi yeye. Alafu umuulize hiyo imetosha ama unataka ingine. Muulize hiyo imetosha ama unataka ingine. Amen. Hallelujah. Pia juma hili limekuwa juma la huzuni, kwa sababu kurudisha mtoto shule alafu uitiwe maiti ni jambo la huzuni. Gucokia mwana thukuru wacoka geterwo kiiba ni kiha kinene muno. Ciana makiria ma 18 gukua nĩ mwaki. Twina gicagayo kinene muno kuri family icio. And I can try to think ruo ruria rwaiguo ni aciari acio. Ciana ingĩ 80 itiramenyeka kũrĩa irĩ. Mwĩtĩkĩre ta kanitha wa JCM tuiguire aciari acio tha na tumahoere muno, na makĩria tuhoere ciana citũ. The devil is targeting the future, and he knows well ciana nĩcio rũciũ rwitũ. Those are 18 futures that have gone down. So I want us to stand, kila mtu tushikane mikono,
and we observe a minute of silence to our fallen children from the Hill School in Nyeri County. Tuwe na wakati katika moyo wetu akuwaombea. May their souls rest in peace. Say amen. Tunaweza kuketi. Ambia jirani yako, leo ni siku ambayo Mungu amefanya. Mwambie leo ni siku ambayo Mungu ameifanya, ili tukawe mbele zake kwa furaha. Ambia mwenzako, sahau huzuni, sahau mateso. Mungu wetu anatamalaki. Amen. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi ama kuja katika kanisa la JCM, ningeomba tu usimame ili tukufurahie, tukupigie makofi na tukukaribishe katika nyumba ya Bwana. Kama wewe ni mgeni wetu mara ya kwanza, nataka kanisa muangalie vile tuna wageni wengi. Nataka muone vile tuna wageni wengi. Angalieni vile tuna wageni wengi. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Na kama umekaa karibu na mgeni, stand up and do that. Ageni ndi mwagaithio, ageni ndi mwagaithio, ndi mwagaithio, ageni ndi mwagaithio, ndi mwagaithio, na Ngai aromuteithia. Na Ngai aromuteithia. Na muigwe muiganĩire, kene na muigwe muiganĩire. Tuwapigie makofi mazuri. Na kwa heshima hiyo, ningependa kumkaribisha mama wa nyumba, kwa sababu nyumba ni ya mama, ili akaribishe wageni wetu. So let us put our hands together as we welcome Reverend Joy Benson, ili aje akaribishe wageni wetu katika nyumba ya Bwana. Mpigieni makofi mpaka afike. Hallelujah. Ili akaribishe wageni wa nyumba. Nataka kuleta mikrofoni nyingine, si na mtosha. Sasa genyua kama tamake meka nne. Your Bishop, thank you so much. Kanitha wa JCM, mwathani agocwo rĩngĩ. Ageni gũkũ nĩ kwa JCM, karibuni sana. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Reverend Joy Benson, ndungataga kanitha ũyũ rungu rwa maguta ma His Eminence Bishop Ben. We are grateful so much and we feel honored gũtungata rungu rwaku. Ngai wa moyo akũrathime na atũrie family yaku. Ndina maũndũ maingĩ, nĩ ndĩmwendete mũno. No ngoro yakwa nĩ ĩraigua ĩgĩcakaya na aciari arĩa ciana ciao ciratuĩkire cia kũhurũka wiki-inĩ ĩno. And to those souls, may their souls rest in peace in Jesus' name. We are praying for you, those parents who lost their kids. We are praying for you. We cannot imagine the pain that you are going through. It is not easy,
but I believe in God who gives us life. Ngai wa moya mũrathime nĩ ndĩmwendete mũno na ageni mũkage JCM mũgaceraga moigwa gũkũ nĩ kwega kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa mũhonia ngoro cianyu. Please make this your church. We love you and may God bless you. Basi tumpigie makofi anaporejea kwa kiti kwa mwendo wa bakbanduka, mwendo wa bakbandika. Si mnaona sikuangusha nikichagua? Alilidho. Hata wale vijana ukae macho. Shagure wega. Praise the name of the Lord. Siku ya leo sina mambo mengi kwa sababu nataka kuwaletea neno la Mungu kama linavyosema. Na wageni wetu mimi ndio Askofu Gathũngũ Benson, askofu wa hili kanisa. Na ningependa kushukuru Mungu sana kwa sababu hilo juma limekuwa nzuri sana kwetu. Kwa sababu tulienda siku ya Ijumaa na tukamtawaza pasta wetu wa Limuru, ndiye pasta wa kwanza kutawazwa na mimi nikiwa askofu. Na hilo kanisa limeenda vizuri, my chairman, and I promise you that you are going to see a lot happening through this church. Na kanithosio doninete meri etatu na kanithosio rorete andu 1,000. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba watu wanaelewa na wameanza kushika what is compassionate gospel. Praise the name of the Lord. Na Mungu ametubariki. Na siku ya leo I want to announce to you ya kwamba kanisa letu jipya JCM Church Changamwe in Mombasa wameanza ibada yao leo. And I want to thank Pastor Peterson kwa sababu ya kutufungulia kanisa jipya, kanisa la JCM Church Changamwe. Siku ya leo nitangaze pia ya kwamba kanisa letu mpya la JCM Church Gatundu Town wameanza ibada yao leo. Amen. Nataka kumshukuru Pastor Julius Ngugi kutoka Githunguri kwa sababu ni yeye ametufungulia hilo kanisa. Nataka kumshukuru our chairman kwa sababu ya kufuatilia na aka make sure leo kanisa letu jipya la JCM Church Taita Taveta wameanza ibada yao leo, na mliona huyo mchungaji hapa wakati tulikuwa na ordination. Ningependa kumshukuru Pastor Douglas kwa sababu yeye ndiye amekuwa chanzo na mwanzo wa hilo kanisa. Kanisa letu jipya la JCM Eldoret City wameanza ibada yao leo. Amen. Nimshukuru Pastor Gatama kwa sababu yeye ndiye amekuwa mwanzilishi wa hilo kanisa. Wale tulikuwa Limuru, mliona pastor wetu mpya wa kanisa letu la JCM Church Kimangaro, Embu County, nao wameanza ibada yao siku ya leo. Let us appreciate God kwa sababu ya kutuongezea hayo makanisa katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Kama unapenda Mungu unaweza kumpigia makofi mazuri kwa sababu ya hayo makanisa ambayo Mungu ametufungulia, na hivi karibuni nitakuwa nikienda kutembea hayo makanisa kwa sababu Mungu wetu ametutendea makuu. Praise the name of the Lord. Allow me to also announce ya kwamba tuko na msichana wetu wa hili kanisa ambaye ananyakuliwa. Kwe muduro kire araikia maitho kanitha-ini uyu arona hetuke na mundu inena mwetereire mwendete mucene Ngai wa matu-ini. Kuna msichana wetu anafanya harusi na atafanyia harusi katika kanisa la Revelation Church of Kenya. Ni kuri kindu kiega kigiuma JCM.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ningependa kuwaita hapa ili niwatangaze rasmi ya kwamba watafanya harusi Peter Maina na Naomi Wanjiko. Njooni hapa ili niwatangaze ya kwamba rasmi watafanya harusi, na tuwafurahie na watualike katika harusi yao. Huyu mrembo alianza kanisa na sisi. She is a founder of JCM kutoka tukiwa kwa hema, na kuvumilia kwake gayaroni ya muhe mudu maiga 9. Karibuni hapa ili nitangaze ya kwamba watakuwa wanafanya harusi rasmi, na kama mmeleta kadi ya kanisa, sasa mnipatie hiyo kadi ya kanisa. Na hawa watu wawili in the next 1 year watakuwa na mtoto. So this is a special invitation to JCM Church. Naomi and Peter Maina, together with the blessings of God and our parents, Mrs. Josephine Wamboi Ndegwa, Mr. and Mrs. Gideon Mungai, have the pleasure to invite JCM Church and Bishop Ben to share our joy as we exchange our vows and start marriage life together on the 12th of October 2024 at Revelation Church of Christ, Gashie, from 10 a.m. and thereafter a reception at ACK St. James Church at 2 p.m. So ladies and gentlemen, put your hands together as I present to you the new marrying couple on the 12th of October. Tuwapigie makofi wanapokaribia hapa ili watualike katika harusi yao. Karibuni. Praise God. Mwathani agocwo. Amaritwa njĩtagwo Naomi Wanjiko wa Ndegwa. Karibu sana beautiful kwa kufika huku siku ya leo. It's my pleasure kukua hapa. Nĩnyihĩte mũno na nĩtũgũkĩte na our best mates wako pale. Wacha wasimame, their best couple wanaowasimamia harusi. Let us appreciate them. Tuwapigie makofi mazuri. Asante. Thank you. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa tena. Amen. Amarĩtwa makwa nĩ Peter Maina. Mutihurire muici uruhi rweru. Na nona anake mukirite wau mundu arauma kou akona mundu mukirite wau Karibu. Amen. Njuge ndĩ na gĩkeno korwo ndĩ kanitha-inĩ wa JCM, na nĩ mũthenya wakwa wa kerĩ gũkorwo tũgĩthoma na inyuĩ. So tirĩ na maingĩ kumwathika kuma Bishop kanitha wothe mweri 12 twĩna ũhiki wakwa kũrĩguo Gashie, na nĩ ndathimĩtwo na kairĩtu gathaka gũkũ church. Amen. Headquarter JCM. So ndaigua ndĩ much honored gũkorwo ndĩ haha, gũkorwo ndĩ mbere ya Bishop. Wewe mwe mũrathimio na mũkĩnyitanĩra na ithuĩ, ona mũthĩ twĩna pre-wedding gwitũ Gashie. Mwe karibu sana. Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Reu uria tugwika ni tugubangira mundu crusade o erori ria uthio make sure no ahunjiria mundu ucokie hari uraruta uyu. Praise the name of the Lord. Hawa watu wako na pre-wedding, na ninaomba ya kwamba hata kama hamtaweza kufika muashikilie. Praise the name of the Lord. Muashikilie ili wafanye harusi. Pastor Ngena, utaweza kwenda? Wanasema ni leo pre-wedding yao. Kama hautaweza kwenda, it's okay. Nitakupatia 50,000 kutoka kwangu ili we support this young couple katika jina la Yesu Kristo. Brothers of Compassion, mujiunge hapo, muatafutie kitu wanatungĩkĩrũgamĩrĩra kaneti na muthenya wa oiki Elias atuhe
riko ria mariko mana ni uri nduri riko ria mariko mana akigwa we haririe urabania na meko we sawa. Kwa hivyo Elias anatupea jiko tupeleke siku ya harusi, na mimi nitakuja officially. I will come, nitakuja siku hiyo ili nilete msichana wangu, na unaona nimemfunza vizuri. Tunakuomba umtunze, umurore wega, ahane mama Asen agiginya higo. Are we together? Kwa hivyo mko na baraka zangu, acheni tuelekeze mikono hapa, shikaneni mkono tunapo waombea baraka. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunabariki hawa watoto wetu wanapoenda kufanya harusi, ya kwamba ndoa yao haitakuwa na misukasuko. Utawabariki, utawashikilia, utawatendea mema, na siku yao ya harusi tunaiweka mikononi mwako, ya kwamba siku hiyo itakuwa ya kufana. Gutikagie kihingisha Mwathani gatagati-ini gaka, na ureke muthurio na mutumia urira makagwatithanio mature menda-ini. Shaitani ndakanegocithie na kihiko kiao, na kihiko-ini kiao Mwathani ni ukamahe ciana ikamatuikira kirathimo. Itikira Ngai tondu niwe wombire kihiko, unyitithania andu aya na wendo, no maturie menda-ini. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Wapigieni makofi wanapoenda kuketi katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Marriage is a beautiful thing. Amen. Siku ya leo tuko na wageni wengi, lakini allow me to announce this before I do the next thing. Coming Friday. Ni tarehe ngapi? Friday inayokuja. Friday inayokuja ni tarehe ngapi? Yeah? Sio hii, ile nyingine. Hii tuko Githunguri kwa sababu kanisa letu la Githunguri wamejenga the Lord's Store, na tutakuwa huko na crusade kuanzia Thursday, Friday, alafu Saturday tufungue the Lord's Store kule Githunguri Friday inayokuja. Sasa ile Friday nyingine hapa kanisani pale nje tuko na widowers and their children fund day. Praise the name of the Lord. Kama wewe ni mjane, hebu simama. If you are a widow or a widower, kama umempoteza mume wako ama mke wako, simama. Hawa watu tunataka kuwa treat. Praise the name of the Lord. Tutakuwa na widows and widowers funding na watoto wao, na pia tunaalika widows and widowers kutoka nje. Tutakuwa na bouncing castles, tutakuwa na inflatable swimming pools, tutakuwa na chapati day yao, watajipikia, na Brothers of Compassion wamewanunulia ng'ombe. Praise the name of the Lord. Halafu tukimaliza tutawapea chakula cha kwenda nacho nyumbani. Kwa hivyo widows, mjue siku hiyo sio kuvaa vile Mama Gatifa wa Boni amevaa. Siku hiyo ni track suit, kwa sababu widows mukahiuria bara, nimugathaka banya, na nimugathaka tabu na ready. Are we together? Kwa hivyo next or coming Friday we will host you, kwa sababu tunawapenda na tunawaheshimu. Mugatinda guku mwirugire cabasi, mweherie nyama, mucoke hwaini tumutuge tondu nitumwendete na nitwe gwika uguo. Ngai witu ni eguturathima. Injiri iria yama ni kuroraga atumia ndigwa, injiri iria yama ni kurora ciana ciao na gutuma atumia aya mature mari akenu. Uguo Kate, uandae widows, kwa sababu hatukuwa na International Widows Day kwa sababu ilikuwa Sunday. Sasa tumewapangia ile Friday nyingine, mtashinda hapa. Uguo hedi itaba ya weka nyumbani. Are you together?
mugoka guku tutindanie na inyui na gutiri undungi no gukenanira hamwe na inyui na ciana cianyu rugarugire bouncing castle arafu kuma thinasara riu aciari ciana ciarikia na bouncing castle na kuma ciaro nduri warugarugira ukehithania tawathi na hau thutha ugatengema na maigana matatu nigetha mukene tondu muthuri wanyu ni Ngai na kanitha niguo muhiki wa Kristo. Kwa hivyo siku hiyo tutashinda pamoja na nyinyi na ninajua mtafurahi. Wapigieni makofi. Praise the name of the Lord. Tutashinda pamoja na wao na Mungu wetu atatubariki. Finally, tuko na watu wa Nyamakima wametutembelea leo wakiongozwa na Mr. Mwai. Hebu wasimame. Watu wa Nyamakima ambao wametutembelea, hebu wasimame wote wale wametoka Nyamakima. Wako wapi? Kuna team wako wapi? Ukai hapa mbele, kujeni hapa mbele. Hawa ni wafanya biashara kutoka Nyamakima ambao wanapendezwa sana na injili tunayohubiri hapa. Na mnajua Mr. Mwai aliconfess hapa mbele ya kwamba ni compassion ilimrudisha kanisa. Na ametuletea wageni kutoka Nyamakima. Grogon, sorry. Si Nyamakima, ni Grogon. Sorry, ni Grogon. Mahali tunaundiwa magari na naona ni maturera ginya mukulino. Ruyo tiguo guku tondu akulino mathomaga ku guku. Na hawa watu imagine hawakuja hivyo. Wametuletea unga 30 bills. Kwa hivyo kwa niaba yao dakika moja tupatiwe microphone, Mwai atusalimie, na wamekuja na bahasha ya kusupport siku ambayo unasikia nimesema ni ya widows. Kwa hivyo tupatie Mwai atutajie tu majina ya hawa alafu tuwaombee. Wapigieni makofi tena. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Ninulieni mkono. Yes, kwa majina naitwa Evans Mwai. Na jitago rito ria wira jitago Mwai Express Grogon JCM Ambassador. Na toreda gire harira Bishop akorirwo kiheka nyaga kwaria. Ndaugire ndakoretwo iteguthie kanitha miaka 12 na compassion ni etumite ngoro ndi thiini wa kanitha uyu. Bishop na gitio kinene muno no gucokeire ngatho nyingi muno hamwe na Reverend Joy na Brotherhood Fraternity na asirika kanitha ino othe munini na munene. No ndimucokeire ngatho ni undu wa gukorwo munyitireire Bishop witu uria akoretwo akiruta wira mwega muno wa guteithia andu othe ategucagura wa kanitha uyu na wa kanitha uria ungi. Uguo twiha tukite hana tandu a Grogon nikoretwo ndina murigo wa guteithia na nindaigirwe ndina murigo wa kuthie kumobilize andu kuria Grogon. Ona ithue tutike represented tandu a Grogon toni tuonete ikundi nyingi gioka thiini wa kanitha uyu, nituonete andu a matatu magioka thiini wa kanitha uyu, nituonete andu a boda boda magioka thiini wa kanitha uyu. No andu a Grogon tutiri twamona mokite thiini wa kanitha uyu. Tikuga ati andu a Grogon matiendete Bishop, no tungata uria ukoretwo ugitungata thiini wa kanitha uyu ni makwendete muno, no njira marakoretwo magite uria magioka thiini wa kanitha uyu. Na kuhetukira nie ni makoretwo magite njira ni undu ni koretwo ndina access ya gukuhiriria Bishop
na andũ aya nĩ manjĩrire na mende gũcera thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na no tũke na nĩ megwetha kĩndũ kĩnini tũke nakĩo. Ũndũ ũyũ tũrawĩkire na ihenya, koguo na mwaigua nĩ mbĩrũ thate cia gwethwo na ihenya. Bwana asifiwe. Koguo korwo tũrarĩ na ihinda na kũmobilize andũ aingĩ, nĩ tũngĩrokire na ũndũ mũnene makĩria ũguo, na tũtirĩ tũratiga, no tũgũka tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria. Ũndũ ũrĩa njũkĩte haha naguo nĩ kũmwĩhoya ta inyuĩ acirika a kanitha ũyũ, nĩ tondũ nĩ mũkoretwo ona inyuĩ mũkĩnyitĩrĩra andũ arĩa angĩ a biacara thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ona niĩ no kwĩhoya ndoka kwĩhoya on behalf ya andũ aya, ona inyuĩ mũtũnyitĩrĩre, na matũnyitĩrĩra ona ithuĩ nĩ tũkũhota ona ithuĩ kũnyitĩrĩra bishop na kĩoneki gĩkĩ gĩa Compassion Gospel. Nĩ tũkũhota ona ithuĩ kũrehe indo citũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ ihote gũtungata kanitha ũyũ. Nĩ tũkũhota gũka gũteithĩrĩria kanitha ũyũ gĩakwo na maũndũ marĩa mothe mekwo magĩthiĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ na mbere. Nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩteithĩrĩria nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa mũkũhoro mũgĩtũnengera kũhĩtũkĩra o gũtũnyitĩrĩra tu na gũtũgũrĩra spare citũ. Ithuĩ tũrenda mũke mũtũgũrĩre spare Girogon. Andũ aingĩ nĩ moĩ ũngĩenda nguo ũthiaga Gĩkomba, ũngĩenda indo cia thitima ũthiaga Kamũkũnji, no indo cia ngari andũ aingĩ matiũĩ kũrĩa ikoragwo. Spare cia ngari nĩkĩo njũkĩte haha nĩgetha ndĩmwĩre ũngĩenda spare yothe ya ngari ya ex-Japan kana njerũ ũka Girogon, ũke nĩgetha tũkwenderie spare njega, spare tũimpotagĩra ithuĩ. Andũ aya othe nĩ importers, tũthiaga Dubai, tũgathiĩ China, tũkagĩra indo citũ tũkarehe indo njega. Tũkoraga ngari kũu ĩtatinangĩtio ĩrũgamĩte, ngari yothe ĩrĩa yahĩtũkia mĩaka ya gũka Kenya kũrĩa Dubai nĩ kũrengwo ĩrekagwo, ĩtinangagio ĩkĩrurumaga. Indo icio nĩcio tũgũraga ciothe tũgoka nacio tũkamũrehera. Koguo tũngĩmwĩhoya mũtũnyitĩrĩre, mũtũhe support, muoe namba citũ, mũtwĩtagie spare part. Arĩa marenda gũthondekerwo ngari twĩna nginya makanika haha, nĩ tũkorwo na makanika ega mũno Girogon. No ũke na ngari yaku kũu, andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte Girogon, no nĩ ndĩrenda kũmwakikisia ũmũthĩ Girogon nĩ kũndũ kwega, na nĩ gũkoretwo gũkũ kũndũ kwega tondũ nĩ gũkoretwo na andũ ega arĩa makoretwo mekuo thaa ici. Kwĩna andũ mathũkĩtie rĩtwa rĩa Girogon na hau mbere, no rĩu Girogon nĩ njega biũ. Tũkorwo na parking citũ ũtekũrĩhĩra, ũkahorerwo ngari yaku ũgathondekerwo wega, na kũngĩgĩa na complain ithuĩ tũhaha ũguo nĩ tũhotaga kũhandle complain ya customer tũkamĩthikĩrĩria na tũkahota kũmĩsolve. Akorwo nĩ mbeca ciaku ciarĩo waheo kĩndũ gĩtarĩ kĩega, twĩ andũ tũhana ũguo nĩ tũhotaga gũcokanĩrĩra tũkamenya ũrĩa customer ũcio tũkũhandle issue yake, na korwo nĩ kĩrĩa ekwendaga gũcenjio tũkamũcenjeria na kũrũgamĩrĩra hatarĩ na ũhoro wa ngucanio nene. Koguo na gĩtĩo kĩnene mũno no ndĩmwĩhoire ũguo. Mũgĩthiĩ page yakwa ya Facebook no ũthiĩ wone, no ũrore Ivan Mwai, nĩ ũkũnyona hau, nĩ ũkuona mbica iria kũngĩposti hau cia indo iria twendagia, na nginya namba ya thimũ ũmũthĩ nĩ ngũmũnengera. Namba ya thimũ yakwa nĩ 0713 4011 69. Ngũmĩcokera rĩngĩ 0713 4011 69. Andũ aya nao nĩ ngũmũ-introduce rao, nĩ mekũmũgeithia ndagĩka nini, o mũndũ agwete rĩtwa rĩake na uge endagia kĩ, na thĩinĩ wa page book ũngĩenda kũmũnyita eĩtaga atĩa, o ũguo na njĩra nguhĩ mũno. Twarĩkia hau nĩ ngũkĩte ndĩna gĩtĩo kĩa nĩ gũtũmĩtwo gũkũ he group ĩrĩa ndĩramobilizĩte, he andũ matarĩ ma Girogon na he mũndũ ekũndũmĩte, na nĩ ndehire nginya advert yake thĩinĩ wa kanitha ũyũ ya kũrĩhĩra, na anjĩra nĩ kwaria on behalf yake na nĩ egũcoka gũka baadaye. Nĩ ngũmũrehe onake akoretwo agĩetha njĩra ya gũka kũrehe Compassion yake gũkũ, na nĩ agĩte njĩra na nĩ amĩgĩte through niĩ. Koguo na njĩra nguhĩ andũ aya nĩ mũgũtuĩka makwĩgeta ndagĩka ĩmwe ihenya. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Ha marĩtwa makwa niĩ njĩtagwo General Probox. Mũndũ wothe na ngari ĩyo, kĩndũ gĩothe kĩayo ndĩ nakĩo, tũrutagĩra biacara Roysambu kana mwena wa Girogon, na nĩ kwagĩrire rĩu na tũikaraga haha thutha, na njuge niĩ haha nĩ history. Niĩ ndirĩ ndarũgama handũ ta haha rĩngĩ, nĩ history in making, ndirĩ ndarũgama. So Mwai, Ngai akũrathime.
na njikaraga haha thutha na ndirona ngata gucoka guka guko. Wow. Thank you. Tukakwaga sadi we. Praise God. Praise God, church again. Amen. Kwamba retu ajitagwo Brian Kairo kana Kairo wa branding. Niĩ nditaga wĩra wa branding. Ninde mathondekagira signs 3D, 2D, printing ya t-shirts na maũndũ mothe megiĩ branding. Ingĩenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe platform ĩno na Ngai aromũrathima. Amen. Praise God. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mũnene na police constable Mũnene, ndutaga wĩra harĩa police Central Police Station, na Mwai nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩaheaga in case kwĩna mathĩna kana kĩ, akanjĩra ũkaũtũteithia handũ fulani, na ndakiuga nduke ndĩ mũsupport ũmũthĩ, na nĩngenete mũno gũkorwo kanitha-inĩ ũyũ. I've never been here. Thank you. Ũguo ene nĩ kũnyitwo nyitaga andũ. Ngai nĩ wendo. Nĩ ciothe. Praise God. Amen. Na njĩtagwo Ngũgĩ, nyendagia spares ya Ford. Koguo ĩkorwo ĩna ngari ya Ford nĩ nyendagia spares part ĩyo. Umĩte mwena wa Ndeia. Moy is my friend na ngorwo Ngirogoni. Namba ya thimũ nĩ 0729 847754. Mtikĩra thimũ. Amen. Eko mũkuha gũkũ no ũthiaga na Ford. Mũkuha erwo oe namba ĩyo athiaga na Ford, ũcio nĩ agũtũhe wĩra. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Njĩtagwo Mũcwe kana Mboni wa mami ũini-inĩ, na no ngorwo na wĩra wa nduka ya spare part ngetwo Mũcwe Auto Spares, na ndiraga na suspension ciothe wĩra-inĩ wa magũrũ. Ũkĩnjĩtia indo icio ciothe nĩ ngũkorwo nacio, na oho no nyinaga ngiragwo nĩ kwĩna andũ ahonoku, ngorwo ndĩ mũhonoku na nĩ nyina nyĩmbo cia gospel. Ũngĩthiĩ YouTube ũgũthiĩ ũkore Mboni wa mami, nĩ nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Wamboire tene Saitani. Na ingĩona chance Bishop no nyine ngĩona chance no nyine tũkũmũhe chance ndĩrigwo ĩyo na no nyende kũigua mboe kiri atĩa. Mũrathimwo mũno. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Catherine Wambui. Niĩ hakwa ndiendagia spare, nĩ gũthima thimaga. Ta ndege ngari yaku ĩngĩthũka tũtinangagia tũkamĩtua scrap na wakĩgũra ĩngĩ njerũ. Njĩtagwo Kate Bogo na ndĩ mũini bado nani. Tani no hoyaga chance ya kũina. Mwĩgitio wakwa ndĩ YouTube, ndĩ Facebook, ndĩ kũndũ guothe, na nĩ tũmwendete mũno na njũkaga gũkũ. Aya, ũthoma gũkũ? Njikaraga harĩa thutha, nĩ njeragĩrwo rĩmwe. Amen. Twehoya mũtũhe chance. We etha nyĩmbo icio cierĩ nĩ marĩtwa-inĩ na ndarĩkia kũhunjia githĩ tiguo? Nĩ tũigua mũina. Aya, thank you. Mwathani agocwo. Amen. Na niĩ njĩtagwo Boniface Kĩrago, niĩ ndĩ memba gũkũ. Mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Mwai twacemania nake handũ twenjagwo, akĩnjũria ũthiaga JCM, ngĩmwĩra nĩkuo thiaga, akĩnjĩra na kũu nĩkuo ngũcoka gũkũ, na Sunday ĩno ĩngĩ ngĩmuona gũkũ. Wow, mpigie makofi. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo Hana wa Radiators, nyendagia radiator njerũ na ex Japan, na nĩ njĩkaga nginya repair. Koguo anything to do with cooling system ya gari ni joy. Ngai amũrathime. Wow, unaona kina mama wako katika kazi, hakuna mtu hawezi fanya kazi, unasikia huyo ile kazi anafanyanga. Okay, Bwana asifiwe. Amen. Ngwĩciria andũ acio nĩ maiganĩra, nĩ maraigĩte mangĩaga kwaria ũguo no maigue ndĩmahĩtĩirie mũno Bishop. Amen. Ndakena nĩ ũndũ wa kũmahe kanya kau. Nditegũte mahinda nĩ ndũmĩtwo, hena andũ mandũmĩte na special request, njoke ndĩmatangathe Simon Express,
Sini atunyitagirira muno na ni anyitireire muno nginya thiini wa undu uyu. Thank you. Na hena mundu ugietagwo Kimani wa Karagatha, andu a rori ni mamui kure Kaburi, na kwina ugi etagwo Charity endagia matawa, na kwina ugi etagwo kwina ingi uria atekugwetwo, hena ugi etagwo Lawrence na arandu magira beso tuku bishop aria utekuririkana ni makerehe na muke kanitha muke guku ni kwega nigetha tuhote kunyitana na bishop. Amen. Ngirikia ni gutumitwo ni Serenity Rehabilitation Center kana home kure Ebu. Director wa Serenity ni kudumite na niyo hawiro na niyo ni tukoretwo ani appointed ta one of board of director na ambassador wa rehabilitation iyo ni undu wa gitio kinene muno. Ni aranjirire onake ni gucoka kunyitanagira na kanitha wa Ebu. Kanitha rehabilitation iyo ni turenda kuoya kanitha wa Ebu wa JCM tutuike magutwaraga uteithio witu thiini wa kanitha ucio. Itugu support kanitha wa Ebu through rehabilitation iyo. Nturahoya andu aria othe magikomena mathina ma miturire mathina maingi no moke thiini wa mucio ucio ku Ebu, na ni atocokire andu manjira no aroka. Amen. Ni eguka na fraternity yake yothe ya Serenity oke arehe mutu wake guku, na bado no akoragwo director wa githii gitagwo Top Grade Rice Mira kuria Mwea. Mugithie Mwea kana mugithie na Kumiru ugihetukira Mwea he githii ki hau hakwi nice gitagwo Top Grade, na makwa magithia mucere mwega muno no njugurire andu acio mucere na ni megukena. Onao ni kumarehe guku through courtesy yakwa na bishop, na onao ni mekurehe mucere guku sote gusupport andu. Kai amurathime na mwike maundu mega. Amen. Kiria gitumaga wone ngihe andu mieke kanitha-ini uyu ni tondu guku gatagati kuri o mundu guka hari andu aya na ateithike. Praise the name of the Lord. No ko kwi mundu wendagia tu spare tunini ku taru kejuri no wendagia spare cia ngari guku no makanika ithe duona ni kuri mungiona andu aya githe ndwagiteithika. Mundu wina thina wa radiator taru githe ndukuona uria na wa JCM no akwenderie raithi kana na akuhe. Praise the name of the Lord. That is why sometimes we give people an opportunity to become. Praise the name of the Lord. Runi undu andu aya kwe family stay kurarira ikuciganona kumana na kwirutaniria kwao. Mungu akubariki sana Mr. Mwai. Ningependa tuwaelekeze mikono tuwaombe. Elekezeni mikono tuwaombe. Mwathani nitukwenda gugucokeria ngatho na gugutia miaraho ya umuthi ni tondu wa huri biashara aya manyitanite na gitumi gia kuririkana nyumba yaku thiini wa mihuko yao na biashara ciao. Mwathani magatigirira ati ni mona gia kurehe thiini wa ikumbi ria Ngai andu aku mone gia kuria. Ngai ndaguthaitha andu aya umarore umaririkane no ririkane wira uria marutaga. Ukimambarariria wira wa moko mao ona ithuĩ nĩtũgũkena Mwathani kuona atĩ nĩ wamaririkanĩra kĩgongona-inĩ. Jehova maheage mweke wa kũruta wĩra matarĩ na thĩna, na rĩrĩa ũkona ũru mbere yao Mwathani ndagũthaitha ũkahithĩra andũ aya. Rathima Mwai ũrĩa ũrehete timu ĩno Mwathani, meke maũndũ mega na maũtugĩra mũndũ wothe ũtonyetie guoko gwake mũhuko agatigĩrĩra irio icio nĩ cioka. Jehova ũromaririkana na family ciao. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Wapigieni makofi. Mungu awabariki. Na wametuletea chakula na wakatuongezea 10,000. Wapigieni makofi mazuri. God bless you. Ambia mwenzako hura ruhiru wega. Amen. Thank you so much Mr. Mwai, and we appreciate. Thank you. Netodo wako ungikona mundu utekaga time kuririkana nyumba ya Ngai, mundu ucio ni murathime. Finally leo naona masaa yetu yanaenda vizuri. Finally, kama nilivyo waeleza, niliwaambia katika hili kanisa tukienda kumaliza mwaka moja ujao, kwa hili kanisa hakutakuwa na mamafua.
katika hili kanisa hakutakuwa na mtu anashindwa kupatia familia yake chakula, sio JCM. Katika hili kanisa mwaka unaokuja hakuna mtu hapa atashindwa kujilipia nyumba yake. I will make sure that I empower my people, na ngumunyitira na hinya wakwa na uhoti wakwa wothe, na kiria giothe ndina kio gutigirira shirika akwa nimerekia ruthia guku muriinaga mukenete na gutiri mundu kama kahwaini eguthi kuria ki kana ciana ciake ikuria ki. Ni muguthomithia ciana cianyu na Ngai no akumuteithia, na kiu ni kiraniro nderire ngoro yakwa. I will serve God with my resources and your resources. Praise the name of the Lord. Na tugutigira kanitha ne twacokanira twanyitana twateithania twanina mbeca twathomagire misi ona no tuwe kwa muthuri uyu no tuwe kwa muthuri uyu ungi twende huko tusomee huko, lakini in the coming 1 or 2 years JCM hakuna mtu atakuwa anajisumbua watoto wake watakula nini ama watakunywa nini. Na ndio maana siku ya leo I want to extend my heart of compassion and my hand of compassion to another group of people ili waende wakafanya biashara. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ningependa Ndung'u very fast hizo nguo ziletwe. Na kuna msichana niliambiwa hemu ile tudirerirwo turahaire nguo haha last week na thaa ici nianinite bero iria twamuheire na aretia shiro. Wapi huyo msichana? Wapi huyo? Anaitwa nani? Huyu kuja. Wewe ni ugenetie muno wewe. Huyu msichana ameenda, alikuwa na haja ya kazi. Thaa ici turaria na inyui nianinite bero yake riu aretia igiri. Kuja hapa. Na mnakumbuka huyu ndiye alikuwa analia sana hapa. Huyo ni business woman huyu. Agikorwo bero mweshiwa twerie irarehe 30,000 nekuwa mundu uyu in the next 2 months mundu uyu ukorwo agitimira utonga wa hakuhi 150. Praise the name of the Lord. Kuja hapa. Ni ugenetie toka kuhagi. Ani rani gusia na hinya. Huyu msichana alikuwa hapa. Tukampea nguo on Sunday. Imagine, hebu salimia hawa. Bwana asifiwe. Naitwa Catherine Wanjiku, naishi Kimbo. Unauzia wapi nguo? Nilifungulia tu home. Unazurulisha? Hapana, siku zilikujiwa tu hapo zikaisha. Hebu sikia. Alifungua beli yake, nguo zimekujiwa zimeisha. Umeuza kama pesa ngapi hivi? 40k. In 1 week mundu tarari wira ametengeneza 40,000. Sasa ameitisha shiro ka ameitisha shiro bells 2 na shirori aramenderia 15,000. That means oyo agura stoko na atigo na faida ya 10,000 in 1 week. Eure nekeke andu mendaga. Now she is a business lady. Ari hae akiriraga ine nginya ora sana ritaga swiri. Yule mundu. Waigwa nake. You marry a business guru. Imagine in 1 week ameuza 40,000 na ameitisha bill 2 anabaki na faida ya 10k. Let us appreciate this girl. Na tondu ni ugenetie piu no gukuongerera bill imwe. Go and become you toge dahoya Ngai akunenehie utuike ta shiro tunyitire kaire tugaka guoko tondu no wona no kahote ugu akigira bill ciake ukamuongerera imwe yakwa nigetha atukanie nguo atige kwendia muthemba umwe. Mimi nimekupenda sana, nilipewa hiyo testimony nikafurahi sana. I am so overwhelmed. Agikorwo riu ni umete thina ini kiu nikio gikeno kia ngoro yakwa.
Mungu akubariki. God bless you. Tukakurira niki nawe. Mundu mutogura ni ararira. Mungu akubariki. Mpigieni makofi mazuri. Yani within 1 week mwiritu cia thondekete 40,000. Uyu ataka gicoka thina ini ringi. Praise the name of the Lord. Na gwitire hathara iria cigutigara ekire. Bwana Yesu asifiwe. Riu oro tutigutigaga twatira. Praise the name of the Lord. And this is the direction of JCM, and this is our identity. Our identity is compassion. Praise the name of the Lord. Our identity is compassion. Na tondu ni eguo ni irathondeka bia na ihenya. Ndiramenyire guongerera andu angi. Na turenda guthondeka andu 500 endia aguo guku. Hizi Sundays zingine zimebaki mpaka December. Ndenda guthondeka endia aguo ta 500. Praise the name of the Lord. Guku tukona endia aguo, arugia chapo, endia amatumbe, atwarithia anduthi. Guku. Praise the name of the Lord. And that is my identity. Unaigire mukuhujia muno na mukuga wega ndigahatiga gwika u. Kwa hivyo leo we want to empower 15 people. Watu 15. Kwa hivyo Ndung'u nipatie na Shiroga ya kurathime. God bless you. Shiro aranjirire ekunyenderia indo na wholesale. Mheshimiwa Soro, aya. Mheshimiwa nimekuona. Simama uwevu watu hivi. Na najua nitakupatia nafasi usalimiane. Mheshimiwa Soro anatokaga Baringo. Na ndera Ndung'u ajethere andu aria needy piu. Na hawa ndio watu tuna empower leo waende wakauze nguo. Ningependa kushukuru Brothers of Compassion. Wale ambao wamenisupport, wakaniongezea bills, judges, nimefurahi. Thengio ni gucokaniriria andu na ihenya muradeithia na muranyongerera nguo. Ningependa pia kushukuru Mheshimiwa Maina Kavura kutoka Nakuru Town East. Pia na yeye aliniongezea bills ngapi? Bills 3. Kwa sababu ya hayo ambayo mtu yoyote ambaye ameshikilia mradi huu wangu wa kubadilisha maisha ya watu, Mungu ambariki. Kwa hivyo ningependa Reverend Joy, asante. Ngutohe bero igire. Meni ukite wega i. Ukite wega. Uradwarithia na rieng. Ginyaguo mrona ajiri umuthi ni turamachi damu na kadena thina. Amware murigo tuthi. Ningependa kuita hawa watu hapa leo ili tuwabadilishie maisha. Rahab Wamboi Muringo, huyo ni kutoka Women Fellowship. Gladys Wanjiko Muringo ni member number 2608. Gladys Wanjiko ni member number 712. Charity Wanjiro ni member number 2073. Praise the name of the Lord. From Men Fellowship, John Jenga, member number 905. Charles Geshira, member number 668. Youth Fellowship, Paul Wairimo, member 736. Salome Wanjiru, member number 427. Leon Jerry, member number 492. Widows, Margaret Wanjiko Kimani, member 1772. Faith Wanjiro Irongo. Faith Wanjiro, member number 841 from the Widows Department. Wale huwa wanatupangia viti hapa. Wale hupanga viti. Ferista Wamboi Chege, member number 1051. Ann Shiko, member 894. Ashas. Joyce Njero. Gladys Wanjiko, member 712. Uwe umemwandika mara mbili Ndung'u. Gladys Wanjiko umemwandika mara mbili.
Wewe umemwandika mara mbili. Sunday school, William Madhombe Ngugi. From the Sunday school department. Madhombe yako wapi? Hao ni wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Gladys hajakuja. Kwa hivyo hawa ni wangapi? 14. Hawa ni Kainata Raul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hawa ni watu 14. Huyo mwingine akikuja utatuambia. Kwa hivyo tunaweza randomly tukachukua mtu mmoja mwenye ako na shida kabisa hapa. Oh yeah. Mothe no agithomo wa gwira mundu kaide mwire na niguo wira mundu ndukira wike atia witware. Kwa hivyo leo, na ni mgani mke wake ni mgonjwa hapa? Ni huyu mzee. Tulimchagua kwa sababu anapitia hali ngumu sana. Mtumia wa mudhuri huyu ena kansa. Na najua Mr. Chairman unaangalia hiyo maneno. Tujue vile tutatembea na huyu mzee hiyo safari. Huyu ni kijana wako. Mke wake ako na kansa na ni mgonjwa sana. Kwa hivyo tumusaidie na tumuombe. Na tondu nginya ni inete bia ciake uru muno na akanino toga wake. Turona tumuhe guo at least agie na kaundu ya keep family yake moving, kwa sababu amepitia hali ngumu sana. Kwa hivyo tumuombe ili Mungu afanikishe anayotaka katika maisha yake. It is well, our brother. Kaine ukuririkana, and I know from this little you have a good beginning. Ni ukwambĩrĩria haha na ni ugutubara. Ni ngenaga muno riria nguona andu makigia na kiambĩrĩria gĩa gwĩka ũndũ na Ngai witũ akimarathimĩra ũndũ mwerũ. Kwa hivyo nataka kuwaombea kila mtu akae kwa beli yake aishike. Vuta hizi. Jeni muweke hizi vizuri. Wako wapi ashes? Wavuta hizi waziweke huko, ili kila mtu ashike yake tumuombe. Na nijue Shiro amufagire kindu aramenya ni giguthie githiete na Shiro ni tugukunyitirira. We will support you and we will walk a journey with you. Ni tondu wa gwitikira kuiguira andu aya tha ukamenderia nguo cirathie na ihenya na nguo ciguthie ciendeke. Hiyo bill mnaona wathi uthondeke wega niguo kairitu kau gathondekete 40,000 gucie na goku kairitu kau iko wiki imwe nigathondeka 40,000 ri isi hata unaweza tengeneza pesa. Mucoke muwe namba cia Shiro wanina ukamwitia cia nyiha ukamwitia riu no akiona Ngai nioka so kila mtu ashike yake ni waombe na nie Ngai niahete moko magwatagia mundu success. Koguo o mundu anyite yake tiga kurira maitu ni Ngai wa kuririkana. Ngai ni akumenyaga umuthi ni aricemania nawe riu ndukuria thina ringi riu nuona ha guthondekagira kamutu. Praise the name of the Lord. Uyu kuja hapa umuthe niguo mandiko moigire rucini Ngai agitwariria ni ihinda riake ria kugirania maithori na ni ihinda riake ria kumuririkana. Na ndahoya Ngai from this little beginning haha Ngai ahe atumia mena mbeca na Ngai ahe atumia mena athuri mena mbeca haha. Giki nikio kiambiriria na biashara cia nyuti na bia oguo ciambiria kigongona-ini. Ngai ni agucituria, Ngai ni akumurathima, Ngai ni akumwika wega. Muthie mutuike andu ehokeku wira-ini uyu na Ngai witu ni akumurathima.
wathi watu muranguo ici aria mariururagia cihure gabathi wega thiwi mundu mwega presentable urute wira na Ngai witu ni akumuonekanira. Acheni tuwaelekeze mikono. Mwathani Ngai wa matu-ini, we niwe wimeririria magoro ya mundu na uria mundu anatanya thiini wa muturire wake. Ngai witu andu aya ni woi ati muthenya wa umuthi ni mekuheo kiambiriria kieru nigetha muturire wao ume hari uri. Githima kiao kia maithori kihwe na kieha kia ngoro ciao kimauke. Ta muthinjiri Ngai Mwathani ni twaigua wira haha wore uririkanite muiritu no kamuteithia na akanjia kuhota kwihanda. Ni ngwenda kuhoera shirika yakwa Mwathani makiumagara nigetha makanjie undu mangika muturire-ini. Ndahoya andu aya magacire, ndahoya andu aya mehande, ndahoya andu aya marugame. Ona muthuri uyu rwaritie mutumia wake Mwathani ni toe ni ugutema njira, ni toe Ngai wa matu-ini ni ukumucomora hatika-ini tondu we ni wikaga uguo. Ngai witu turirikanire andu aya wa maririkanira kigongona-ini uguo twina wira wati andu aya ni ukumaturia, andu aya ni ukumamenyerera. Reke nguo ici Mwathani cione ekiri na aguri acio, na tungikaigua mawira mega na makugegania haha Jehova niwe tukambararia. Ngai witu ndahoya ndukamaconore. Ngai witu ndahoya uri otari kiara gia gwika undu arauma haha na munyaka, uri otari guoko gwa gutheremia ni arathie gutheremia thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria kiana macokia thutha hindi wengi rita riri gitikumona, kiria kiana magitira hinya hinda riri gitikumagitira hinya. Ngai witu nitwamagaithiria kirathimo, na tondu Mwathani Saitani ndakwigocithia na maundu maku mega, rita riri ndekuona mweke, rita riri ndekuona mwanya. Ngai wa matu nitwarigicura moko ma andu aya kumana na minyororo ya kwaga kwagirirwo ni maundu. Rita riri reke magirirwo ni maundu, rita riri reke macemanie nawe, rita riri reke mone wega. Na nie ni njui ni ugwika uguo. Rathima Ciro uria utwikiire andu aya kirathimo na biashara yake. Jehova uromunenehia na uromwambararia. Reke akinye kuria atari akinya, reke acere kuria atari acera, reke acemanie na andu aria atari acemania nao tondu rita riri niahutitie ngoro yako. Rathima kanitha wa JCM Mwathani, ona andu aria angi maikarite thi na ni marenda kwambiriria Jehova meguuranirie nigetha mahote kwambia muturire mweru, na twamahoerwo uguo in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Mafuta Jehova arore kajita riri muturire wanyu ucenji. Acha kulia sasa tena, usilie tena, si Mungu amekuonekania. Amen. Amen. We appreciate wale watu wanatusaidia katika hii. Mungu awabariki. Wapi hali Mtonyi? Asante. Ngai akurathime. Ugama. Huyu mama alitubaia bells 3 na akalipia yule mzee rent ya mwaka mzima, say 6 months. Wapi huyo mzee? Yule mzee liwe sawa kehani githiru na akalipia ule mzee amelipiwa rent mwaka na miezi 6. Atire rent ya mundu akaria. Ngai witu akurathime na wona ingi ohe etiguo. Pia nishukuru God's Time Auto Spares. Ako wapi? God's Time Auto Spares amekaa wapi? Uria we dukanage adukana heje. Huyo naye alitununulia 1 bill. Maithoni macio marirwo haha marogutwikira kirathimo. Mungu wetu akubariki sana. Mimi I want to thank God kwa sababu ya ndungu ugenda kumenya mundu wina thina pio JCM ona ndukanjurie uria ndungu no umenyaga na ndimuragia no muthiniku pio akanjira ni ng'ania na ni mandehera mundu ucio ukona mundu ucio mamufataru. Ndungu Ngai akurathime. Mungu akubariki na Mungu akutende mema kwa sababu ya kukumbuka watu wetu.
mokoma ona eci mokoma ni marathime na mundu ahutie mbiro yake kiritu waku ya thukuru kweta gwate masi wa huyu kuja tiga kulira kairetu si sasa shida imefika mwisho huyu murigo haha ukigia bia na mama apone kienda umuombe na hiyo mikono si ndio ini ya kusaidia mauru maku my brother ayaro kusaidia mturire netigo Mungu akubadilishie maisha kama karibu muthe wewe director wa kabuni yako na ukiri uguo utari na kabuni riu ine bainoka na kabuni ya kwendia nguo maitu ini ya kukuririka mama ulia sana nimemtazama kwa muda mrefu yamenyaga ni athinikite uguo ini ya kuririka na undu kurira rigi my brother nona gutungata ciana ura kurehagira mundu munyaka mundu anyite mutumba wa kere mwathani cemania na muturire wakwa ritariri amen na mwitikie maitu nona winaga na gikeno mothe ya kurira kaide na kuririkana nini uthi urute wira mothereme api yako kasichana ka huyu anaitwa nani Masi ni wewe kuja nikuombee mama yako anasema tukuombee amen aya kana gakarikirie form 4 gakiremwo na guthi cukuru na nikarenda guthoma kwa hivyo Ndung'u kwa sababu anataka kwenda kusomea caregiver wale watoto wanaenda Gorgeous kusomea bure weka jina ya huyu hapo sawa na apelekwe shule immediately aende akafanye siku kulikuwa tumepewa hizo course za caregiving aende asomee huko bure sawa na nitakupea pocket money ukipelekwa shule na Ndung'u so kwa hivyo leo kuanzia leo ufuate ule mzee siku ile itafika utapelekwa shule utakupea pocket money uende usome bure urudi ukiwa umesoma cheni tumuombe baba wetu wa mbinguni katika jina la Yesu tunaleta mtoto huyu mikononi mwako kwa sababu unampenda na siku ya leo Mungu anapoanza maisha mengine mapya atasoma atapita na atasaidia na kubadilisha familia yao kuanzia leo mpe hekima tembea na yeye and I know that from her we shall receive a big future a great destiny from her in Jesus name leta hii uso sawa sawa kwa hivyo tukitoka service ukiwa na mama yako muone Ndung'u okay amen wapigieni makofi mazuri amen kwa hivyo ashas ama zikae hapo wachukue baada ya ibada ama tu mnaweza ziweka pale nje kila mtu amaki yake mtamaka na nini kila mtu ajue yake ziwekwe pale alafu mkimaliza ibada uite pikipiki ichukue kila mtu aweke alama yake from my heart this is my prayer for you may you go and become in Jesus name amen wapigieni makofi mengine ambia mwenzako hata siku yako inakuja mwambie mwenzako siku yako pia inakuja mwambie usiwe na hofu usiwe na shaka siku yako inakuja amen kwa hivyo ashas tufanye haraka tuondoe hizi
ili nianze kuhubiri kwa sababu ya neema ambayo Mungu ametupea siku ya leo. Praise the name of the Lord. Ero sio muri gainie. Gaine aragucokia kihumo-ini. Okonda kwariria ehera hau. Kyo ikarania na mundu mungathi. Kyo ikarania na mundu mungathi. Praise the name of the Lord. Najaribu kufungua hapa dakika moja ili nitoe mahali sermon yangu nimeisave katika jina la Yesu. I also want to appreciate Kevo. Wapi Kevo wa picha? Kevo adireko. Wabisa. Ne. Kaiho kasaga sagi. I want to appreciate this great man. Anaitwa Kevo. Na nataka tupigie Kevo makofi mazuri. Kwa sababu ya ile kazi Kevo anafanya hapa. Kevo is a good man. Na mnajua Kevo, nyinyi wote mnaonanga picha na hamujawahi kulipa huyu mtu kitu. Yeye upiga nyinyi picha bure. Na musumaira go. Na ndari ya murihia bishone emwe. Mwage na magogona manyu muheage Kevo wira. Are we together? No hikiwe na baadhi dewe na kamweretho. Mukaheaga Kevo wira. Na twarikia service etha Kevo. Tokumuragia. Ni hari ciakwa. Kwaja jujes. Thido kihurira Kevo bisa. Link. Mukaikagia Kevo kindu. Ona mukiuma uguo wina ngiri ukamuroraga. Ni tondu wa wira uria mwanake we arutaga. Thank you so much Kevo. I appreciate. Our international patron, Mr. Gitonga. May God bless you. Muthuri uyu ni muthuri mwega na ni mwe twambiririe kanitha uyu nake. Akiambia wa online twikuraga tundu mena Pastor Frank. Na riu arumire America roka guturora uria tuhana na ni agucoka acoke. Ngai akurathime. My brother Mheshimiwa Solo. Muthuri uyu ni MCA. Na nowe MCA Mugikuyu uria uthuritwo Baringo County. Na aumaga kilomita 400 ma kindu guka service kanitha-ini uyu. May God bless you Solo. I am so much humbled. Mimi nimeshukuru sana. Ngai witu akurathime. Na najua kwamba tuna wageni wengi pia ambao wametutembelea siku ya leo. Lakini kwa sasa allow me to bring the word of God to you because the Lord has given us a great day. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor Mara. Going back to the source. Mwire gainera gucokia kihumo-ini kia maundu maria mega. I want to speak to a heart today. Roho ambayo ndera kwariria ngoro iria iraigua ta ithireirwo na ikahinyiririka. Praise the name of the Lord. Ndera kwariria ngoro ya mundu uraigua ta aluzete a lot. Someone who is feeling like I have lost a lot. Nyabura tuikarite na andu guku thi no amwe me handu maraigua like I have lost all. Let me assure you it is not all gone. Praise the name of the Lord. Haijaenda yote. Mungu anakurejesha mahali pako pa kuanzia. Praise the name of the Lord. Gaine aragucokia handu ukoigua tawagia a new beginning. Praise the name of the Lord. Na tulikuwa na mzee alikuwa some hapa anaitwa Muli. Alikuja? Oh, atakuja Sunday. Thank you so much. Praise the name of the Lord. God is taking you somewhere. Na nataka ufungue kitabu cha Ruth. Kitabu cha Ruth. In the book of Ruth, chapter 1. Ruth, chapter 1. Very fast. Ruth, chapter 1. Let us begin from verse 18. When, wacha nisome hii ambayo iko na simplified English.
When Naomi realized that Ruth was determined to go with her, she stopped urging her. So the two women went on until they came to Bethlehem. When they arrived in Bethlehem, the whole town was stirred because of them. And the women explained, "Can this be Naomi?" Nisome kwa Kiswahili. Naye basi alipomuona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki na habari zao. Nao wanawake wakasema, "Je, huyu ni Naomi?" Gikuyu verse 18 and 19. Tupewe mics. Amen. Ambia mwenzako horera. Ohoro wejera. Na Gikuyu verse 18 and 19. Na rĩrĩ, rĩrĩa Naomi onire atĩ Ruthu nĩ atuĩte itua rĩa gũthiĩ nake, agĩtiga gũcoka kuga ũndũ ũngĩ. Nao erĩ magĩgĩthiĩ na mbere o nginya magĩkinya Bethlehemu. Rĩrĩa makinyire kuo, andũ a itũũra rĩu othe makĩgega nĩ ũndũ wao. Na atumia makiũrania atĩrĩ, "Ti-itherũ ũyũ nĩ Naomi?" Listen. This lady by the name Naomi, huyu mwanamke ambaye jina lake ni Naomi, ilifika wakati mahali panaitwa Bethlehemu pakawa hamfai tena. Na maandiko marauga atĩrĩrĩ, Naomi nĩaumagarire agĩthiĩ itũũra rĩetagwo Moabi, agĩthiĩ gũikaraga itũũra rĩetagwo Moabi. Na wakati alienda pale Moabi, alikuwa na kijana aliyekuwa ameoa huyu msichana anaitwa Ruth. Praise the name of the Lord. Na akitoka Bethlehem mara ya kwanza, maandiko yanasema ya kwamba Naomi alikuwa sawa. But when she went to live in Moab, kijana yake akakufa. Mwanzo wa shida zake ukaanzia Moabi. Kitu cha kwanza alipoteza mwanawe. Na Biblia inasema akaambia Ruth, "Mimi nataka kurudi kwetu Bethlehemu, kwa sababu since I came in Moab, shida zangu zimekuwa nyingi. Nimepoteza mali zangu, nimepoteza mpaka mtoto. Allow me to go back to our land Bethlehem. Nikubalie nirudi." Ruth akamwambia, "Sikiliza hapa mama. Where you go, I will go. If you'll die there, I will die there." Hiyo inaitangwa the power of loyalty. Na inanga watu wengi. Naomi akamwambia, "Hapana Ruth, wewe kaa hapa kwenu Moabu, unaweza ukaolewa tena, kwa sababu aliyekuwa amekuoa ni kijana wangu na tumeachana, amefariki." Ruth akamwambia, "Sikiliza, I believe in you as my mother. You are the mother of my husband. I shall go with you." Na mimi naomba Mungu leo akushikanishe na watu utakaoenda nao ukapate mema huko mbele. Mungu alijua Ruth alikuwa ameolewa na kijana ya Naomi.
na Ngai no amenyaga kuhetukira Naomi Ruth no akahika ringi. Praise the name of the Lord. Wakati Ruth aling'ang'ana na yeye sana, maandiko yanasema ya kwamba akaacha kuteta na yeye tena. Sasa akanyamaza, akamwambia ni sawa, kama umeamua utanifuata twende Bethlehemu, nitaenda na wewe. Na Biblia inasema ya kwamba Ruth na Naomi wakaondoka Moabi na wakarudi Bethlehemu. Walipofika Bethlehemu, kwa sababu ya vile alikuwa amepigika, kwa sababu ya vile alikuwa anakaa, wamama wakaanza kuulizana, huyu ni Naomi? Praise the name of the Lord. They started asking each other, is this Naomi? Tumia gani nyumu na mundu obere. Makajia kuulania, huyu ni Naomi? Todo akiuma Moabi dahana goguo. Akiuma Bethlehem the first time. Au mire Bethlehem we sawa. Oi mire Bethlehem we mutogu. Oi mire Bethlehem we na besha. Oi mire Bethlehem we hana wega. Nori tarere ashoka ahorekete. Atumia makajia korania. Uyu ni Naomi. Jero thoma muhari ucio ungi. Nake akimacokeria atiri, riria moririe kana ne Naomi ri, akemera ciugo ici, tigai kunjita Naomi, mutikanjite Naomi, jitagai Mara. Kuma umuthi jitagai Mara. Ni amu mwene hinya wothe, ni amu Ngai uria mwene hinya wothe ni atumite uturo wakwa utuike mururu. Ngai ni atumite uturo wakwa wihure ruo. Ngai ni atumite ngoro yakwa yage thayu. Ngai ni atumite njage gikeno. Ngai ni anineire maundu. Ngai ni anjikirite giconoko. Kuma umothe ndauga ciugo ici, don't ever call me Naomi again, call me Mara. Praise the name of the Lord. Mara nekuga pain. Mara nekuga rejected. Mara nekuga I have lost everything. There are some people in this church who are at that stage of being called Mara. But I want to tell you, my church, those people that are in that point, listen to me. Listen to me again. You are not Mara. You are going back where you began. You are going back to your source. Praise the name of the Lord. Atuaria mwegoko na ngoro yanyu iraigua ina ruo, ngoro yanyu iraigua ndindike, ngoro yanyu iraigua nitete kindu, ndenda kumwira atiriri, ritwa rianyu ti Mara, ritwa rianyu ti ruo, ritwa rianyu ti guthirikio, ni gucoka muracoka kuria kwina indo cianyu, ni gucoka muracoka haria mwambiriirie. You are going back to the source. Praise the name of the Lord. Akiratumia acio kuma umuthi mutikanaje tena umirege jetai Mara. In this church kwe mundu ikarete the aigua, don't call me my name again, call me Mara, call me pain, call me rejected. I have lost everything. I have lost my future. I have lost my children. I have lost my money. This is my message to you. You are going back to your source. Akemera reke idemwele, don't ever call me Naomi again. Mutumio cio revo ere akinyete aigua nginya gwitwa Naomi dahana tondu ni amenyaga meciria-ini make. They knew the Naomi who came from Bethlehem and went to Moab. Praise the name of the Lord. Wadu makurora ugu makarigo mutumia ri kai muturire wake ohana ate ugu muthuri kai muturire wake ohana ate. She will never succeed. She will never have anything. Kure nginya mundu we thaici wanakwira no warogirwo. Kule ginya mundu anakwira no wagwatirio kiundu kwanyu gutire munyaka. Let me tell you, you are not Mara. It is going back to the source. Praise the name of the Lord. Akimera nie Ngai ni ajigwithetie ruo. Njoroge nigukorwo ndoimire guku njiuritwo ni maundu mega. Tathikiriria, riria ndoimaga Bethlehem, ndoimire guku njiuritwo ni maundu mega. Riria ndoimire Bethlehem, ndoimire ndi sawa. Riria ndoimaga Bethlehem guthi Moabu, ndari mundu mutongu muno. Riria ndoimaga Bethlehem githi Moabi, enyuothe mwariho na ni muoe ndari sawa. No riu Mwathani anjokia moko matheri. Kou ndathire ndaikara Moabi, Ngai anjokia ndi moko matheri. Ngai anyananga anina anjokia
Andokia goko demo tumia muconoku. Andokia goko demo tumia mumeneku. I want to tell somebody, ware nadu kegethira, ware nadu keke haragana, ware nadu kegethira, ware nadu kegetawo. I want to tell you that you are going back to the source. Wigukwari mwandike. Ugifutwo na madharau. Ugithierwo ni andu kimeneka muno. Ugithierwo ni andu kirwo wendo ngiruta wira toyo. I want to tell you, a time is coming where you are going back to the source. Na andu aria makuonete we sawa, magicoka magikuona utari sawa, Jehova ni aramahariria magakuona ringi we sawa. Amen. Praise the name of the Lord. Akimena ni ndoimire guku ndi sawa. Githie Moabi, ndi mutumia wahanaga wega, ndi mutumia wahanaga gitonga, ndi mutumia weturagira wega. Githie koria Moabi, ndaumire guku itari muhoi, no ritarire Jehova jokia ndi moko matheri. It is very painful. Praise the name of the Lord. Andu agi guku wonaga ni andu mari sawa, magitagwo agi magithina, agi ni ndwari cia maninire mbeca ciao, agi thina uria wa makorire niki undu giokire gigishake up muturire wao. Andu angi guku mari sawa, COVID igioka ikimaringa magithira, ihoya riakwa ni rimwe muthi ati Jehova ni egugucokia Bethlehem. Jehova ni egugucokia Bethlehem. You are going back to Bethlehem. Jehova arokuhe hinya, Jehova arokuhe maguru magugwitikiria ume Moabi. Ni urauma Moabi bururi wa thina, ni urauma Moabi bururi wa kunyaririka, ni urauma Moabi kuria mwana waku akwiriire, ni urauma Moabi kuria warwarire. I want to tell somebody that your Bethlehem is waiting. Your Bethlehem is waiting. Your Bethlehem is waiting. Let me tell you, ndukana igwe hindi ciothe ukinyete muthia ta wa lose. No, ihiga ringiendo rithie kuraya kana mugu ukienda kuthie kuraya niko ugucagia na thutha biu. Kwina andu amwe marafeel ta magucirio na thutha, ndugucetio na thutha uninwo, ugucetio na thutha nigetha warekererio, uthie uraihu uria utangirathire, uthie uraihu uria utangirathire. This is my message to you. You are going back to your Bethlehem. Praise the name of the Lord. Andu amwe maroria Ngai, what did I do to you? Niki ndagwikire? Undurie Moabi bururi wa ruo, undurie Moabi bururi wa kieha, undurie Moabi kuria ndahariire, undurie Moabi kuria ndanyaririkeire. I want to tell you, going back to Bethlehem is not because you are defeated. You are going to Bethlehem because that is your source. Praise the name of the Lord. Don't feel defeated today. Ndukaigwe hari okinyetio ni muturire ta we defeated. There is God of Bethlehem. Nikuringa yura wiraga mundu, go back to Bethlehem. Praise the name of the Lord. Na gucoka gwaku Bethlehem nduracoka guthira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndahoya Ngai akwinyitire na guoko gwake na akuhe ohoti na gwikire ngoro ya kuma Moabi. It is heavy, it is difficult. No we wait away kuritu. No we wait ogeremo. But I want to tell you and to assure you, in Bethlehem there is your future. In Bethlehem there is your hope. In Bethlehem there is starting over again. When I was reading this verse, Hideno, Naomi, na Ruth, maracoka Bethlehem. Oima Moabi e muhoteku. Oima Moabi e muthiru. Oima Moabi ginya ni arega ritwa riake oiga kuma umuthi ndikana igwe mundu ajita Naomi guku. Praise the name of the Lord. And at that point, hidi ya mundu akinyete point yo, muona andu makirira haha mararira ni uria mekeirwo Moabi. Wona andu mundu akiheo nguo cia mutumba akendie, ukona maithori make manjia guitika, maraitika ni ruo ruria aragerera Moabi. Moabi ni bururi wa ruo, Moabi ni bururi wa thina. Andu mathire Moabi mena mbia cigithirira kuo, andu magithie Moabi mena maritwa mega magithirira kuu, andu mathire Moabi mari ahiku magiterwo Moabi. Praise the name of the Lord.
magiterwo kou araigua gitwo Mrs akawatigithia ikoma kwenda wanani ndukanajete Mrs ringi no igwa ujetage Njeri ni kunoga ni ruo ni kugirika na ni kiomi wa ngemuhira. Take care of the other person. Some people are in Moab. Praise the name of the Lord. Kiria kirangenia ni giki ni kuri ihinda ria kuma Moab, ni kuri ihinda ria kuma Moab, ni kuri reciria riguka uria mundu egukura Moab. Ndirahoya Mwathani arehe idea ya uria gucomoka Moab, wanjie gucoka Bethlehem, tondu kuria Bethlehem kwina undu mwega. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kwamba wakati Ruth aliambia Naomi, mimi huniachi, kuna watu watakataa na wewe tondu mobeto magatofora nawe. And I'm praying to God that may God connect you with people who you will walk together to the destiny. Praise the name of the Lord. Na ndahoya Mwathani andu aria matari aguthie nawe destiny ni na nio matura makugucetie na thutha ndũgathiĩ destiny-inĩ, Ngai arorehe kĩrũhuho gĩa kũmeheria mũtũrĩre-inĩ waku. Praise the name of the Lord. Ngai arorehe kĩhuhũkanio akweherie mũtũrĩre-inĩ waku. Jehova arokũrehera kĩũndũ nĩgetha amunye andũ acio mũtũrĩre waku, tondũ kũrĩ andũ megũtũra meremereirie harĩ we no ndũkona destiny. Rĩrĩa Ruth amenyire moko-inĩ ma mũtumia ũyũ ndaneirwo na ngĩhikio nĩ mũrũwe aracoka arakua, moko-inĩ maya noho ngonera mũciĩ wakwa. Praise the name of the Lord. May there be a Ruth in your life. Uri orionaga maica-inĩ maku nĩ kũrĩ kĩndũ. Kũrĩ andũ matagũbuataga tondũ meciragia ndũrĩ kĩndũ. Mutinanyita hau. Kũrĩ andũ matagũbuataga tondũ meciragia thĩinĩ waku gũtirĩ kĩndũ. Ona ngoro-inĩ ciao moĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩhana. Ndahoya Jehova agũkĩrie magũrũ maku amahe hinya, wanjie gũcoka Bethlehem, wanjie gũcoka Bethlehem, ume Moabi bũrũri wa ruo. Praise the name of the Lord. Mandiko maroiga atiriri njoroketa thoma hau kĩanda andũ angenirie mũno Uguo niguo Naomi agicokire kuma bũrũri wa Moabi. Tathikĩrĩria, uguo niguo Naomi acokire kuma bũrũri wa Moabi arĩ na Ruthu. Ate marĩ na Ruthu Mũmoabi mũtumia wa mũrũwe. Mũmoabi ũrĩa wahikĩtio nĩ mũriũ wa Naomi. Tathikĩrĩria haha niho makinyire ku Bethlehemu hĩndĩ ĩrĩa mbari yambagĩrĩria kũgethwo. Makinyire Bethlehemu hĩndĩ ĩrĩa mbari yanjirie kũgethwo. Listen, ũgĩkinya Bethlehem ũgakora nĩguo maragetha. Amen. Praise the name of the Lord. Inyuĩ mũtinanyita basi ũrĩa edit. Mũgacoka Bethlehem, na wona mwathiĩ Bethlehem mũtirathiĩ kũhoya irio, mũtirathiĩ kũhoya kĩndũ, mũrakinya kuo hĩndĩ ĩrĩa maragetha, mũrakinya kuo hĩndĩ ĩrĩa me mĩgũnda-inĩ, mũrakinya kuo na mũtirathiĩ kũrarĩra. Tathikĩrĩria haha, Jehova he handũ aragũcokia, na rĩrĩa agagũcokia ho ndũrathiĩ kũrĩa thĩna, ndũrathiĩ kũrarĩra. Bethlehem mũrakora makĩgetha. It is a time of harvest in Bethlehem. Ndũracoka Bethlehem gũthira, ndũracoka Bethlehem kũninũkio, ndũracoka Bethlehem kuona ruo, ũracoka Bethlehem makĩgetha. Na wona wakinya kuo ũrakora nĩ hĩndĩ maragetha. It is a time of hunger in Moab, but in Bethlehem they are harvesting. Jehova arokũnyita guoko ũguo agutongorie agutware kuria kwina magetha. Riria andu monaga Naomi na Ruthu magicoka Moabi, mameraga inyue kou mwathie, ona kaba mungiakara guku, ona kaba mungiikara Moabi o ino, no gukorwo kuri wega mukona makimona magithie na bara, meciragia mathie riu guthira biu. Uria matamenyaga ni ate Moabi ni hindi kuragethwo. Ndahoya Mwathani agutware Bethlehem, ndahoya Mwathani akurute Moabi, na wona wakinya Bethlehem ogokora ni hindi. May God take you back to your source. Praise the name of the Lord. Ngai amenyire kenyonie Naomi undu no nduria ngumuonia ndathi kumu surprise
Naomi akioya maguru, and she decided, I am not going to stay again in Moab. I am not going to stay again in a place of pain. I am going back to Bethlehem. Praise the name of the Lord. Nona fururi uria Naomi umete mutongo. Fururi uria Naomi umete na bia. Fururi uria Naomi umete mutungu. Fururi uria Naomi umete muthaka. Hindi ria athire Ngai akimuririkania hindi ya guthina riu ni thiru, hindi ya kieha riu ni thiru, hindi ya kuhunyuka riu ni thiru, ukira ucoke Bethlehem. Ngai amucokagia Bethlehem tondu ni amenyaga Bethlehem ni hindi kuragethwo. May you go and meet your harvest. Ngai arogutwara hindi yaku ya magetha. Ngai aromenya hindi ya haria, nona haria Ngai oyo ni haragethwo. Haria Ngai oyo ona wakinya ho ndurathie kurarira, Jehova arokunyita guoko gwaku. We wahota kuona ta wacoka ruo-ini, we wahota kuona ta wacoka kieha-ini. Undu uria uhithitwo kumenya ni ati wacoka kuo hindi ria maragetha. May God take you back to your source. Praise the name of the Lord. May God take you back. Mungu akurejeshe Bethlehem. Na wakati utafika Bethlehem upate kuna mavuno. Wadhani ya roho oso. I know. Nini jwe guikara Moabi ni kuga atia. Nini jwe gucera bururi wa Moabi ni kuhana atia. Kuri nginya muroria kana no tuikare kanitha nginya ruciu. Tondu arari wo ruciu gwakia akarora nako. Arari wo ruciu gwakia agathie ko. Arari wo ruciu gwakia akaria ko. Nini jwe na kwe mutumia aratorora guku akarigu atiriri. Akaigua ta angetunyita atucamukirie ciana ciake. This is my prayer to you. Ndio ihoya riakwa kuri Mwathani. Akwinyitire na guoko gwake kwa urio na kahora kahora agucokie Bethlehem. Andu mahota gwiciria wacoka guthii guthira, na andu amwe murona guku ni hindi menjira magicoka Bethlehem. Ngai guthaka na andu amwe guku he andu mureciria ati ni guthira marathira, no ni hindi me barabara-ini ya gucoka Bethlehem. Tondu nangi makiuma Moabi matire na mbia cia kuria, makiuma Moabi matire na mbia cia kugura mai, makiuma Moabi matire na mbia cia kugura makeup na maguta na ki na njuire. Andu amwe guku no ngimarora mutwe ni hindi maracomoka Moabi. But I want to tell you, kahinda gatari kuraya no mwikora Bethlehem. You are finding yourself in Bethlehem. Maandiko marauga atiriri, Roshini ugithoma in the book of Ruth 2. Ugiambiriria ibuku ria Ruth ria keri, Ruth 2. Maandiko marauga atiriri, tathikiriria haha. Ejoka hana ya nginya mundu awikora ihu anyone ngimwirira ciugo ici. Na ciugo ici muciandike handu tondu ni ciama na ni cia kwihokwo. Praise the name of the Lord. Maandiko marauga atiriri, in the next day makinyire ugithoma Ruth 2 yabagia atiriri. Now Naomi had a relative on her husband's side, a man of standing from the clan of Elimelech, whose name was Boaz. And Ruth the Moabite said to Naomi, let me go to the fields and pick up the leftover grain behind anyone whose eyes I find favor. Muthenya wa keri makinya Bethlehem umuthi. Muthenya wa keri Ruth akira Naomi, njitikiria thie ngarogote na ngonganie mbari iria itigarite matigari. Let me tell you, sometimes riria uritwo ni thina ndwiciragia you deserve something better. Riria wi mutindike ni maundu ndwiciragia to bataire kindu kia bata. But I'm telling you, you deserve the best. Praise the name of the Lord. When always you don't deserve anything better, no guy knew what you deserve in your life. Maandiko marauga ati Naomi akira Ruth, thio konganie matigari. Tathoma au na riri Naomi ni ari na mundu wa nyumba ya muthuriwe Elimeleku wetagwo Boazu, mundu wari gitonga na wari igweta. Muthenya umwe Ruth ucio Moabi akira Naomi atiri, reke thie mugunda-ini ngahare mbari iria agethi megutiga na thutha ndina ma niguona mundu unginjitikiria kuruta wira hamwe nake. Nake Naomi akimucokeria atiri, withiire mwari wakwa. Listen, Naomi riria athire Moabu ri atigire kwao kwina gitonga getagwo Boazu.
Praise the name of the Lord. What I know about God, when you are in the plan of God, you will never miss your destiny. Mutinanyita mweno. Gaye nawe mufagoine wake, nawe mufagoine wake, you'll never miss your destiny. Either ni uguthie Moabi urira thina kuo, kana ucoke Bethlehemu, gaye wena mufagoine wa Ngai, you'll never miss your destiny. Adahoya thiini wa mufango wa Ngai ritwa riaku rikorwo ho. Thiini wa mufango wa Ngai ritwa ria ciana ciaku rikorwo ho. Thiini wa mufango wa Ngai ritwa ria mucie wanyu rikirwo hau, because you'll never miss a destiny. Mandiko maroiga atiriri, riria Ruthu gathire mugunda ucio gakianjia kuma agethi thutha, mbari ria matigagia ri niyo karogotaga. O hindio kararogota mbari ya matigari ri, mandiko maroiga Boazi wa nyumba ya Naomi uria wari mutongu kuma nyumba-ini ya Elimeleki agicomoka. Acomoka ri akiona kairitu kega muno. You can never miss your destiny when God loves you. Na wacha niwaambie, wacha kusumbuana na wale watu wanapendwa na Mungu, kwa sababu Mungu atawaongoza mpaka wafike mahali yeye hutaka wafike. Do not disturb people with favor. Don't disturb people who are in the calling and the anointing of God, because they will never miss their destiny. Na ukiwa adui ya mtu ambaye anapendwa na Mungu, utasumbuka sana. Hata unaweza kufa kwa sababu ya magonjwa. Tondu andu acio Ngai ndakamatiganiria, either me Moabi kama tigo kwira Moabi. Praise the name of the Lord. Andu aria Ngai endete na ni amenyaga rucio rwao ena ruo moko-ini make, ona mangithie mbara-ini rithathiri mageraga guku. Ngai ndagetikira marindanio na mathire atamanyitithitie destiny yao. Praise the name of the Lord. Kuna watu tu Mungu anakuwa na mpango wao. Kama Ruth Mungu alikuwa na mpango wa Ruth. Mandiko maroiga atiriri, riria gatuire kungania ngano mbari iria yatigaraga, Boazi akiumira. Akirora gwa gitandu ake wira, akimuria kairitu gaka kego uri ni gaku. Makiuga atiriri, kairitu gaka ri ni kamu Moabi na karokire na Naomi uria wanyu. Praise the name of the Lord. Na karokire na Naomi uria wanyu. Mandiko marauga atiriri, Boazi agigeta. This is my prayer to you. May God take you back to where you can start again. Wauma Moabi kwina thina, wauma Moabi kwina ruo, Ngai agucokia Bethlehemu kuria watongeire tene. Acoka Ngai ucio agucokia kwina magetha. Praise the name of the Lord. Ndahoya Ngai rita riri akorwo ni hindi iri akuragethwo muturire-ini waku. Rita riri akorwo ni hindi iri kwina magetha muturire-ini waku. Rita riri akorwo ni hindi andu me migunda makigetha. Na when the Bible mentions harvest, ukikaigua mandiko magweta harvest, it means unlimited blessings. Praise the name of the Lord. It means unlimited blessings. Boazi akiuria atiriri, kairitu gaka kego uri ni kau. Andu akia wira makimwira atiriri, kairitu gaka ri ni kamu Moabi na karokire na Naomi wanyu. Mandiko maroga Boazi akiuga atiriri, tagete. Ruthu gagithi kahora. Na noigwa Boazi mandiko marataria ni mutongu na ni wa nyumba ya Naomi. Kuria future ya kwiri, where your future is, ona gikuo gitingimithengia. Where your destiny is, not even the death can separate you with your destiny. Utigana na jambio, tigana na guthukirio ritwa, tigana na kumenwo, icio ni nyamu nini muno when the destiny is calling. Praise the name of the Lord. When the destiny is calling, tu ni tondu tunini muno. Hey Bishop, ni andu acio ni manumite muno. Ni Bishop, andu acio ni majambitie muno. Andu acio nginya ni mandutire WhatsApp group yao. Andu acio na ni manyingatire gikundi-ini twakoragwo nao. That is a small thing when the destiny is calling. Praise the name of the Lord.
riria gokire kairetu kau getagwo Ruthu ri, Boazi agigaikaria thi agikoria wi mwega, akimwira ndi mwega, ati we wiu njitagwo Ruthu, ndu na konekana ni mundu mutongu ndungiariria uguo, na ni werwo na Naomi ni akwirie thi mugunda wa Boazi witu akoragwo we mutongu. Ruthu gagikiurio ati uga we wiu njitagwo Ruthu, na ni ndukite na Naomi, ndahikitio ni mwanake wake uria wakuire. Uguo ndariho. Kindu kia mbere ni kwamba kumenya ndariho. Na niki ureka turakinyire ira kuma Moabi, na maitu Naomi ajira nyingire mugunda no wa mundu wao, bariri etigarite ya matigari dogote tukarie nake. Boazi akimwira tutanamba kwaria muno taigira kuria urie bariria garange igira kuria urie bariria garange, ndukanarie ringi na wire Naomi wacoka itura riri mwacoka ria Bethlehem, as long as ndi muoyo ndikanaigwe ni murite bari njithi. Praise the name of the Lord. When no witange muno, when no wirire undu fulani, but God knows exactly what you deserve. Ngai nioi piu we ne kwiriria ureriria, no Ngai nioi niki urenda. Bethlehem ndurathie kuria matigari, Bethlehem ndurathie guikara uguo. Mandiko marauga ati Ruthu akiria bari nduge, agicoka akirwo ni Boazi atiriri, iwe ngiothe atigara ri ohera Naomi. Uria urauga etwo ruo, uria urauga etwo giconoko, uria urauga ndagetwo ritwa riake, riu kuma gucoka Bethlehem ona ni atiga kuria bari njithi, ni ajia kuria bari ngarange. Agicoka arutia wira a Boazi, magitwo ni Boazi, akimera thikiririai, ariko Njoroge no one muhari ucio uria muhari Boazi aramera atiriri, kuma umuthi kairetu gaka gatigacoke kugetha bari ya maitika nere ratigara. Kuma umuthi mureke gathie gakagethe iteaini. May God take you back to your source. Haria riri waku oreire Jehova arogucokia ho. Haria gikeno giaku kiarengekeire Jehova arogucokia ho. Haria mbeca ciaku ciarengekeire Jehova arogucokia ho. Haria thayo waku arengekeire Jehova arogucokia ho. Haria riri waku arengekeire Jehova arogucokia ho. Haria ugima waku wa mwiri warengekeire Jehova arogucokia ho. May God take you back to your source. No arikeo no erutanagiria muno, no wokiraga tene, tha icio ni urigagwo niki gwathire. You are in Moab. Jehovah is taking you back to Bethlehem. Praise the name of the Lord. Amen. Akimwira kuma umuthi. No ahona verse hiyo. Verse 8. Ruth chapter 2 verse 8. Boaz agikira Ruthu atiri, tathikiriria mwari wakwa. Tathikiriria mwari wakwa. Ndugathie kuhara ngano kundu kungi tiga o mugunda-ini uyu, ikara o guku mwina airetu akwa. Ndakwira atiriri Ruth, ndikanaigwe ni wathie kuhoya irio ringi, ikara mugunda-ini uyu wakwa na muikare na airetu aya akwa ugethage ngano kuo. She has gone back to their source. Praise the name of the Lord. They went back where their source of life was. Moabu ni mathira wakama unotiga gucunga. You are a very small girl to sleep in the church, right? You are. Moabu nikuo waconokeire. Bethlehem gutina giconoko giaku. Bethlehem nikuo kwina thayo waku. Bethlehem nikuo kwina irio ciaku. I pray to God that you will locate your Bethlehem today. Nikijero ugiona jero ya githeka. Marore wone kuria maragetha. Tathikiriria nginya ni kwirwa rero atiriri. Ta marore
wone uria maragetha umoime thutha ucoke umoime thutha nĩ ndatha anake akwa a wĩra na thikĩrĩria nĩ ndatha ona yo Boazi nĩ ona haha hena ũndũ Boazi nĩ amenya haha hena ũndũ ũgĩka atĩa ũngiuma tiga igua ũrĩa augire nĩ ndatha anake akwa a wĩra nĩ ndera anake aya gũkũ akwa a wĩra a mũgũnda matikae gũgũthĩnia akĩrora nĩ arora yona haha hena ũndũ igue ĩkĩra anake ake ũreci atĩ erire anake ake atĩa ameri ũkai haha nĩmaigua athikĩrĩria aka nĩ gakwa nĩmaigua atĩ rĩu atĩa gaku mũnene ũrĩa ũkahutia no ngũmũraga agĩcoka agĩta kairĩtu ũka we arakera kahora nona harĩa thutha kanda cia wĩra rĩ ciaheo mũkana athikĩrĩriai ndauga ũũ mnasikia nyinyi ndauga ũũ kanda ĩyo yekire ta niĩ rĩrĩa ndahikirie mama Asen ndamuonire birthday-inĩ ya Kajimu one cousin yake ndakinya mũkawa ndaumĩte wĩra yona kairĩtu gathaka kerũ ngĩgũrũka ngĩra Kajimu ũyũ no Kajimu hĩndĩ ĩyo tiguo ndĩrakĩmũtraini gũikara Nairobi ngĩnjĩra nĩ my cousin etagwo Joy ngĩthiĩ ngĩra mama Asen sasa si ukamtukae hapa Geiwa goria Kajimu huyu ni nani? Kajimu akimwambia si ndiye mdosi mwenye nani akona mimi sasa huko Nairobi akona do Giona koya kabagi uno ni gwĩbanga. Praise the name of the Lord. Ona kĩndũ kĩega endia guoya gĩtigana na kĩo nĩ gĩaku. May God reserve what belongs to you. May God reserve what belongs to you. Boazi akĩmera ũkai ndabona atĩrĩrĩ ndikaigue mũndũ ũhutĩtie kairĩtu gaka nĩ gakwa maigua inyuĩ nĩguo mũnene tondũ onao nĩ monaga nĩ kega akĩra kairĩtu kau getagwo Ruth nĩ ndatha anake akwa matikae gũgũthĩnia ũngĩnyota rĩ yao thoma ũgũtwo no gũtheka ndũthome wega ũnyitithanĩtie ũngĩnyota rĩ thiĩ ndigithũ-inĩ cia maĩ ũnyue thiĩ ndigithũ-inĩ ciakwa cia maĩ ũnyue maĩ marĩa anake aya a wĩra matahĩte maĩ marĩa matahĩtwo nĩ anake aya a wĩra na nĩ arenda anyite hau ici nĩ ngombo sawa maĩ marĩa matahĩtwo nĩ anake akwa. Listen, when they came back to Bethlehem Ngai ambire kũmaninĩra thĩna wa irio. Number 2 nĩ amaninĩra nyota. Praise the name of the Lord. Maĩ marĩa matahĩtwo nĩ ngombo ici kwaja na akamwĩra waigua wa nyota rĩ ndũgũkĩingĩra kũrĩa kwĩna ndigithũ nĩguo itonga ciaragia itonga iteragia na speed nĩ ũgũtonya kũrĩa ũtahie maĩ ũyũ no itonga ciaragia ũngĩona gĩtonga kĩnegeni gĩaciarirwo ũguo. Praise the name of the Lord. Ũtahie maĩ ndigithũ-inĩ iria are we together na maĩ macio matahĩtwo nĩ anake aya nĩgetha meciria-inĩ ka stick ũyũ nĩwe mũdoci. Praise the name of the Lord. Ati uthekelea Brayo. Kamera unafanya vizuri. Mwenye ana mũndũ wa cũnga ũgatũrehera. Praise the name of the Lord. Wanyotare tonya. Nake Ruthu akĩgũithia thĩ agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Nake Ruthu kamenya mũndũ ũyũ
wegari gakimenya we ndi mwenyihiri agiturumithia mutwe thi as a sign of respect nigetha kamuonie I am a good girl no uria muthuri wakwa akuire I am a good person akira Boazu atiri akira Boaz iwe niki giatuma njitikirike niwe na niki iwe gigutuma ujike maundu mega u gakiria Boaz atiriri muthuri ona de mururiri niki giatuma ukenio nini ona were mwemenya niki kenagia andu hari ukimenyerere. Praise the name of the Lord. Niki na de mururiri wanyendera ki ni ona emenyaga niki andu mendete hari wewe umenyere ukimenyerere gakimenya ori mwe my destiny is calling. My destiny is calling. When God is with you, you can never miss your destiny. You can never miss your opportunity. You cannot miss your chances. You cannot miss your tomorrow. When God is with you. Praise the name of the Lord. Boazu akimucokeria atiri nindikitie kumenyithio maundu mothe maria wikite nindikitie kumenyithio maundu maria mothe wikite maundu maria mothe wikite nyaciaraguo ati wewe muiretu mwega kuri Naomi. You are a good person to Naomi. Praise the name of the Lord. Nindikitie kwirwo maundu macio mothe reke ngikuhe rugano kairetu kau gagithie hwaini gakira Naomi ni ndire ndona kundu kwega ta Bethlehem. Maumire Moabi maria conoku moimire Moabi maria horeku no gacokire gakimwira ndire ndona kundu kwega ta Bethlehem. Bethlehem dakora nginya ni ndirendwo ni andu na ndimururiri. God is taking you to a place oko appreciate on everybody, okwedwa on everyone. You are a rejected person, but God is taking you to Bethlehem where everybody will be pleased by you. Mungu anakurejesha mahali watu watakupenda. Uonaga wewe gutire mundu ukwendete gutire Naomi maandiko maruga Ruth athiria kira Naomi ndire ndona kundu mururiri arendwo. Naomi akimenya Boaz ni akwenda. Naomi akira Ruth atiriri riu rucio vasio no jetherwo njoroge very fast riu rucio ndirenda wathie kwa Boaz ri ugakoma uriri wake maguru-ini ona uri kuhika very fast. She is a widow, yes, but we still with a destiny. Widows gukwirwo ni muthuri does not mean the destiny died. Your destinies are still there. Korwo Ngai ni abangite gukomeria ciana ciaku ona baba wa atariho no ikumira. Praise the name of the Lord. Korwo Ngai ni abangite kwambara ciana ciaku ona baba wa atariho no ikwambarara. Kiria Ngai abangite ukora thiini wa ciana ciaku nikio we utigitwo nigetha wone ciana ciaku igituika. Your children are going to become. Your children are going to become. Despite the death of their father, their destiny is still valid. Praise the name of the Lord. Kate, either bi kubwa eho muthuri wa Kate wetanaga bi kubwa, either bi kubwa eho kana ndariho. Kiria Ngai abangite agatua ciana ciake no igutuika no tanakura no ukeonera. The destiny did not die and it is still calling. The destiny is still calling. A time from Moab is there. Ruth chapter 3 verse 7. Ruth chapter 3 verse 7. Nariri riria Boazu arikirie kuria na kunyua, riria Boaz acokire kuria mugunda-ini wake akirekia kuria na akirekia kunyua, akigua ngoro yake ekenete. Riu ukarigwa atiriri aigua kenetio, akigua ngoro yake ekenetio niwe, agithie agikoma hifa-ini ya mbari, agithie agikoma hifa-ini ya mbari. Nake Ruthu agithie acemete. Nake Ruthu akiona Boaz ni akoma agithie acemete.
Andũ amwe mũrona haha nĩ gũcema maracema, mahe ihinda no mekumĩra harĩa Ngai arenda. Andũ amwe mũrahũthia nĩ ihinda rĩao rĩa gũcema, marĩkia gũcema no mũrĩona kĩrĩa kĩriuma thĩinĩ wao. Marĩkia gũcema ĩro ũcio mũrigainie bata nĩ gũcema. Agĩcema akĩhumbũria magũrũ make agĩkomaho. Akĩhumbũria magũrũ ma Boazi na gakĩigĩrĩra ho. Rĩmwe gũthikĩrĩria Naomi nĩ gwa bata. Ĩro ũcio ũngĩ Naomi ndangĩende. Ndũire ũcio ũngĩ rĩmwe nĩ wega gũthikĩrĩria Naomi. Ũcoke ũri ũcio ũngĩ nĩ ũrĩ Naomi. Praise the name of the Lord. Gagĩthiĩ gakĩhumbũria magũrũ-inĩ ma Naomi na gagĩkomaho. Ũtukũ gatagatĩrĩ. Ũtukũ gatagatĩrĩ. Boazu agĩũkĩra na ihenya. Boazi agĩũkĩra akĩgarũra akĩmaka nĩ kuona mũtumia akomete magũrũ-inĩ make. Maerira ngĩmaka atĩ akĩmaka atĩ akĩona mũtumia akomete magũrũ-inĩ make atĩ akĩmaka. Aya haha no ũngĩmaka atĩ hira mũkĩre ka one mũrembo atĩ amake. Andũ aingĩ ũguo matingĩmaka maguo wazi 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 wĩtagwo yebo ũka atĩ akĩmaka ndegenye akore mũirĩtu ũrĩa atagwe mũirĩtu akĩigua ero halo mũbuto ũkĩohoragwo halo hello, my name is Ndegenye, I'm very rich. Okay. Niukiwi this time and this moment. What happens, huh? Okay. Okay. Natutikagiane sawa. Ate. Akĩmũcokeria atĩrĩ. Akĩmũcokeria atĩrĩ. Nĩ weũ. Nĩ weũ. Nake Ruthu akĩmũcokeria atĩrĩ. Nĩ niĩ Ruthu ndungata yaku. Ya mũndũ wanja. Ngitĩra niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja amwe niwe ũngĩmenyerera. Nĩ Ruthu na ũngitĩre tondũ ũrĩa ndwĩrĩtie na ngona we no we ũngĩmenyerera. Nimechunguza na nimeona katika mikono yako ni salama. May things happen in either a funny way or an organized way until you reach your destiny. Ngai aroweka maundu marowekeka ũrĩa ũrenda kana ũrĩa ũtarenda, ũrĩa ũtabangĩte kana ũrĩa ũbangĩte, no Ngai atigirire nĩ wakinya Bethlehem. Kũrĩa gũtarĩ ng'aragu, kũrĩa gũtarĩ thĩna, kũrĩa gũtarĩ kĩeha, Jehova aroreka ũkinye kũu. Praise the name of the Lord. Hena bata tuthome hangĩ. Verse 10. Boazu akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ wakwa, Mwathani arokũrathima. Nĩ amu nĩwonanĩtie wĩhokeku mũnene na ũrĩa ũreka rĩu gũkĩra ũrĩa wekire nyaciaraguo. Nĩ ũngĩthiĩte gũcaria anake ona marĩ ngĩa kana itonga, no ndwĩkĩte ũguo. Rĩu mwarĩ wakwa ndũgetigĩre, nĩngũkũhingĩria maũndũ mothe marĩa ũkũria, nĩ ũndũ andũ othe a itũũra rĩrĩ ritũ nĩ moĩ wĩ mũndũ wanja mũkinyanĩru. Praise the name of the Lord. Nĩngwĩka maũndũ marĩa mothe wĩrirĩirie tondũ itũũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩũĩ wĩ mũndũ wanja mũkinyanĩru. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, when your destiny is calling, don't mix yourself. Uphold your integrity and your truthfulness. Ng'aragu ya irio ndĩgatũme wĩhie, ng'aragu ya mbeca ndĩgatũme wĩhie Ngai. Ngai nĩ arathondeka gacĩra karĩa ũkũgerera na karĩa ũgũtonyera nginya ũcoke Bethlehem. Praise the name of the Lord. When the source is calling, please ndagũthaitha ndũgetukanie. Tuĩka mũndũ wanja mũkinyanĩru, tuĩka mũndũ rũme mũkinyanĩru, nĩ tondũ he ũndũ na he mũndũ Ngai aigĩte agweterere.
your truthfulness will carry you to the side of greatness. Praise the name of the Lord. This is my prayer. Moab ni kunogie. Moab ni kunogie. Kuma umuthi haria wonaga tari ho comfort zone ni hanjie gugutanga. Ni hanjie gukunogia. Kuri andu amwe guku mekunogio nginya ni haria matuire muno tondu Bethlehem ni rameta. And when you go back to Bethlehem, maandiko marauga atiriri, Boazu aikaranga akihikia Ruthu, na Ruthu agiciara kahii, na maandiko marauga andu othe makiuga Naomi ni aciarirwo kahii. Kuria Moabi Naomi agaikarire na Ruthu, na Ruthu ahikio ni andu a Moabi ndangiaciarirwo kahii. Kuria macokire Bethlehem nikuo gwaciarwo kahii, na andu othe makiuga Naomi ni aciarirwo. Vasio ya Ruthu guciara kahii no umeone. Ruthu agiciara kahii na Boaz, maandiko marauga atiri nake Naomi akirwo ni waciarirwo kahii. What does that mean? Naomi agicokerio mwana uria wakuite. In Bethlehem, God will compensate you. Ngai ni egukuriha ruo ruria ruothe wiguireire Moabu, Jehova arorete gukunika ruo ru. Ndahoya kiumia giki, and this is my prayer for you. Ngai arorehe kiundu gigutuma uriganirwo ni ruo rwa Moabi. Praise the name of the Lord. Amen. Ngai arorehe kiundu gigutuma uriganirwo ni ruo ruri ogereire. Indo iria watereire Moabi, Jehova arogucokia moko-ini ma mundu mutongu uria acokirie Naomi wao moko-ini ma Boazu, na riria acokirio moko-ini ma Boazu maundu makianjia kuhanika uria Naomi angiendire. O Naomi uria ugite jitai mara, jitai ruo, jitai kieha, jitai giconoko, akirwo Naomi ni waciarirwo kahii. Unaona basi hiyo? Ruth chapter 4 verse 13. Ruth chapter 4 verse 14. Koguo Boazu agitwara Ruthu mucie, agituika mutumia wake, agicoka agikoma nake, nake Mwathani agituma agie na nda, agiciara kana ga kahii. Agiciara kana ga kahii. Na watumia makira Naomi atiri, atumia aria mamwetaga Naomi, atumia aria monaga ruho, atumia aria gatigai koje taritwa riakwa, nie ndi mundu ugirikite, nie ndi mundu wonete ruho, nie ndi mundu wonete kieha, atumia acio nio mamutwarire ndumiriri njega. Mwathani arogathwo, Mwathani arogathwo, amu umuthi ni atuhete kahii ga guturia ritwa ria mucii wanyu na gateithagia Jeroge na gateithagia kahii kau karoge igweta thiini wa Israeli. Kahii kau karoge igweta thiini wa Israeli. Na watumia makira Naomi atiri, Mwathani arogathwo, verse 15. I'm sorry for that. Mutumia wa muruguo ni akwendete, ona ni agwikiire maundu maingi gukira ariu mugwanja. Riu ni aguciarire mucukuru uria ugatuma ucoke kwigua na agutithie wakura. Praise the name of the Lord. Tamaka Naomi wokire ukiuga ndugetwo Naomi wetwo Mara. Tamaka Naomi wokire ugitwira ni watunywo na ni urite thina. Riu tamaka wacoka Bethlehem ni waciarirwo kahii. And let me tell you, undu mutari mwamenya, Ruth kana ka waciarire getagwo atia? Getagwo Obed. Obed ri ni weu ni waitha wa Jesse. Jesse ni ithe wa Daudi. Eu aria mutathomaga maandiko maraikaro ineboni bonia korire maitho mothe u araigua arafu marora mwena uria makora ni matho wa irio uratariria
Kana kaugetagwo Obed. Let me tell you, you might think that you are finished, but a great thing is coming out of you. Kahe kau getagwo Obed. Obed re niwe ithe wa Jesse. Jesse re niwe ithe wa Daudi. Daudi re Moritaine wa Daudi re ne oimire ke. From the roots of David we got Jesus. Can imagine mundu wa sokete akiwaga atiriri, I am at my end. I am at my final stage. Jesu oimire Moritaine wa mutumia we nyararite. Kuma umuthi tiga kwenyarara. Kuma umuthi tiga kwimena. Be proud of yourself. Netoe heno ndu Ngai arenda gucomora, no ndu ucio ugucomorwo thiini wa mundu wenyaririte, thiini wa mundu wemenete, thiini wa mundu waregete ritwa riake. Something big is coming out of your life. I prophesy this today. Thiini waku ne kumira kindu, either through you or through your children. There is something big that is coming out of you. From your Moab to Bethlehem, we found Jesus. From Moab to Bethlehem, we found Obed. From Moab to Bethlehem, from the roots of David, we got Jesus. Listen to me tonight. Something big is coming in your return to Bethlehem. Jesu onyendete ningurira riwe iambara inene nowe wakuhonokia idhambaru inesiaku iye mondo mutheni honokia Ngai wakwa itera moyo wakwa Jesu onyendete nikuira niriambara inene owe wako idhambaru inesiaku iye mondo mutheni honokia Ngai wakwa itera moyo wakwa hitho wakwa nowe na muru wakwa nowe mwathani ndanyiro Jesu ndakwamukiria ithima kia moyo eruka thiini wakwa nginya tene na tene. Nataka ufunue kinywa chako, ambia Mungu, nirejeshe mahali pangu pa furaha, nirejeshe mahali pangu pa matumaini, nirejeshe mahali pangu pa utajiri wa roho. Ira mwathani ndagukaira miaraho ya umuthi, jokia tu mwathani Bethlehem yakwa. Ira mwathani ni urereire thina Moabi, ni watereire maundu Moabi. You have lost a lot in Moab. You have lost a lot in Moab. But God has a plan for you in Bethlehem. Has a plan for you in your going back to the source. Ira mwathani jokia kuria magetha mari, nyita guoko gwakwa na ndakinya Bethlehemu ureke ngore makigetha. Ndacoka Bethlehemu ureke muiritu uyu wakwa wetagwo Ruth acemanie na wega wake. Ira mwathani ni njiguireire ruo Moabu,
nĩ njiguĩrĩire ruo Moabu, ona nĩ njiguithĩtio kĩeha Moabu, nĩ njemanĩtie na thĩna Moabu. Ndagũthaitha Jehova ũnyite rĩngĩ, ndagũthaitha Mwathani nisaidie tena. Ambia Mungu nisaidie, uniinue tena. Ambia Mungu nirejeshe mahali pangu pa afya njema. Mwili wangu umegonjeka, mwili wangu umeteseka, nirejeshe mahali nilikuwa na afya, nirejeshe mahali nilikuwa na utukufu, mahali watu walikuwa wakiniangalia wanaona ya kwamba kuna kitu kizuri ndani yangu, nirejeshe hapo. Return me to the source. Jokia bũrũri ũrĩa wanjagĩrĩire, jokia itũũra rĩrĩa rĩarĩ na riri wakwa. Nĩnogetio nĩ Moabu, nĩnogetio Mwathani. Jokia kũndũ ngwĩtwo rĩtwa na rĩkenie ngoro yakwa. Jokia kũndũ ngwĩtwo rĩtwa na rĩagĩrĩre mũtũrĩre wakwa. Return me to Bethlehem. I have faced many troubles in Moab. Utonga wakwa nĩ ũrĩire Moabu, mbeca ciakwa nĩ nyarirĩkĩire Moabu. Ndagũthaitha jokia Bethlehem, kũrĩa ndahetwo gĩtĩo, kũrĩa andũ aitũ marĩ, kũrĩa gĩkeno gĩakwa kĩrĩ. Return me to Moab. This is my prayer, oh Lord. Jokia Mwathani, ndige kũigua ruo, ndige gũcaya, ndige gũconoka. Return me to the source. Return me to the source. Nirejeshe tena katika ukuu wangu, mahali nilikuwa nafurahia, mahali nilikuwa narejeshwa, nasikia uzuri. Kũrĩa andũ manjũĩ, kũrĩa andũ mangĩnjĩtĩkĩria nyingĩre mũgũnda wao ngethe ngano ona itahandĩte. Jokia kuo Mwathani, nirejeshe, nirejeshe Mungu wa milele. Rejesha moyo wangu mahali pake pa furaha, rejesha moyo wangu mahali pake. It's my season now, it's my time now. Ndigwatĩre kĩrathimo, nĩ ihinda rĩakwa, mwaka wakwa, Jehova ririkane. It's my season now, it's my time now. Ndigwatĩre kĩrathimo, nĩ ihinda rĩakwa, mwaka wakwa, Jehova ririkane. It's my season now, ihinda rĩakwa, mwaka wakwa, Jehova ririkane. It's my season now, it's my time now. Ndigwatĩre kĩrathimo, ihinda rĩakwa, mwaka wakwa, Jehova ririkane. Tuimbe sote, sema it's my ihinda rĩakwa, mwaka wakwa, it's my season now, ihinda rĩakwa, mwaka wakwa, Jehova ririkane. May our God remember you. Mũndũ wothe ngoro yake yetereire Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, Ngai arokũririkana. Mũndũ wothe ũtanyĩte Ngai ngoro-inĩ yake nĩgetha handũ fulani hahingũke, mũtũrĩre wake ũcenjie, Jehova arogũcerera. Mũndũ wothe wĩ maru-inĩ agĩtĩkia Ngai atĩ hena ũndũ egwĩka, ndũgathanganie na ndũgakue ngoro. Jehova nĩ aragũcokia Bethlehem. Kũrĩa ũgũthiĩ
Andu magwitikirio gethe ngano ona utahandite. Andu magwitikirio nywe mai ona utatahite. Andu magwitikirio ria irio ona utarugite. May God take you back to the source. Ngai arogucokia haria wanyitaga mbia na cigeka undu. Ngai arogucokia haria ciana ciaku ciohigite na ingiaguteithirie. Jehova arogucokia haria andu mangikwenda makuonie haria ungitonya uteithikire. May God lift you up. Na gukorwo we ndungihota gwitwara, na gukorwo we ndungihota kwihoya, nie ni ndakunengera Ngai agutongorie. Ni ndakunengera Ngai agutware na akwambararie. Nie no ne mota mundu gukua. Nie no ne mota mundu gukuoya. Family yanyu no mare mota andu gutwara. But there is God in heaven. Ni kuri Ngai matu-ini ugukunyita na guoko agutware agukinyie. Jehova arokuonia Bethlehem yaku. Jehova arogutongoria na thabarĩ yaku ya kuma Moabi. Jehova arotwarana nawe tondu nio ikiri obataire thini wa muturire waku. Walio hapa na ni wagonjwa, Mungu akushike mkono. Aria meguku na ni arwaru, Mungu akushike mkono. Akurejeshe Bethlehem yenye uhai wako. Akurejeshe Bethlehem yenye afya yako. Akurejeshe Bethlehem yenye hautaumwa tena. Akurejeshe Bethlehem kule uguthi kuhonera. Those who feel rejected, wale wanasikia ni kama wamekataliwa, your Bethlehem of love is waiting for you. Mungu anakupeleka mahali watu watakupokea na upendo na wakwambie vumilia, wakati wako wa furaha umefika. Katika jina la Yesu, ambia Mungu remember me. Mwambie remember me. Mwambie I am tired of my Moab. I am tired of my Moab. Take me to my Bethlehem. Take me to my Bethlehem in Jesus name. Kama tumesimama, kama ungependa kuokoka, unasikia kabisa mimi nimechoka kuishi Moabu ya shida na dhambi. Mimi nimechoka kuishi mahali ambapo nasikia dhambi zimegandamiza mwili wangu. Na mimi nataka kuokoka, nianze maisha mapya na Yesu. Mimi nataka niokoke, nibadilike. Mimi nataka niokoke, Mungu anishike mkono. Wacha niende nikaokoke. Karibia hapa mbele, karibia hapa mbele, ili tuombe na wewe uingie katika Bethlehem yako ya uponyaji. Uingie katika Bethlehem yako ya kusamehewa dhambi. Uingie mahali ambapo utakuwa unaishi maisha ambayo ni Mungu anataka kukuongoza. Uko pale unasema nini nogetio ni mehia. Ni ndigacoka ringi muturire wa mehia. Ni ngwenda kugaruruka nigetha Mwathani andeithie. Ni ngwenda kuhonoka nigetha muturire wakwa ugacire ringi. Ni ngwenda kuhonoka nigetha njwarane hamwe na Mwathani. Kanisa, let us celebrate Jehovah. Angalia watu wanakuja kuokoka. Pigia Yesu makofi mazuri kwa sababu unaweza. Inua mikono yako upigie Yesu makofi mazuri. Nimepotelea mbali, sasa narudi. Nimepoteza miaka mingi, sasa narudi. Sema narudi, narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe Baba, naomba narudi leo, narudi, narudi kutoka mbali. Naomba unikaribishe Baba, naomba narudi. Sema tunarudi leo, leo narudi kutoka mbali. Unikaribishe Baba, naomba. Sema narudi, narudi. Mimi nimerudi kwa Mungu. Ninaomba
nikaribishe Bwana. Baba, narudi. Imagine hawa watu wote wamerudi kwa Mungu kwa sababu wanajua ndani ya Mungu kuna maisha mazuri. Ndani ya Mungu kuna raha ya milele. Tarora ikanitho wothe uria Ngai aturehera angikorwo ni niwe njikarite thi ingihura Jesu ruhi rwega muno. Angalia vile Mungu anatenda. Ihoya riakwa no rimwe kurotwika umuthi niguo mwacoka Bethlehem. Jehova arotuma muturire wanyu ukorwo muratoire Moabi. Riu mwacoka Bethlehem. Kiria mutete thiini wa Moabi, Jehova ro mucokeria honokio-ini. Thayu uria wanyu worire, Jehova ro mucokeria. Mbeca iria mutete thiini wa Moabi, Jehova ro mucokeria riu mwacoka gwake Bethlehem. Gikeno kianyu kiria kiorire, Jehova ro mucokeria umuthi. May God give you another chance. Ngai ro muhe mweke ungi wa kumutungata. Na ni mweka wega muno mwacoka kwa Ngai o riria mwina hinya. Mwacoka kwa Ngai o riria mwina uhoti. Mwacoka kwa Ngai o riria mwina riri. Nigetha Jehova muhuthire ringi. Jehova rocokia hinya moko-ini manyu uria mwakoragwo naguo riria mwamwendete. Wega ti ati uria wambiriirie to uria warigia. Warikiriria kwa Ngai nduguconoka. Warikiriria kwa Ngai ndukuona ruo. Warikiriria kwa Ngai ndukuona kieha. Mwathani arokuhe mweke ungi. Baba he kahinda ringi naonwe na ndungata yaku ndirite na nindoka hariwe uhonokire. Baba he kahinda ringi mwire akuhe kahinda ringi. Nataka mrudie maneno haya baada yangu na tupatiwe microphone. Nataka useme Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako. naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Na kuanzia leo, nimeachana na dhambi. Nimeachana na dhambi. Nimeachana na makosa. Nimeachana na makosa. Ili uniokoe. Ili uniokoe. Nimepotelea mbali. Nimepotelea mbali. Lakini sasa ninarudi. Kwa wema wako, nimerudi. Ndani yako, nimerudi. Yesu, niokoe. Okoa moyo wangu. Hurumia moyo wangu. Uoshe moyo wangu. Kuanzia leo nitakuwa mwanao. Nawe uwe Mungu wangu. Uniongoze, unilinde na unisaidie. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha wenye dhambi, cha watu wa kufa, na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nitakutumikia kwa moyo wangu na kwa nguvu zangu zote, siku zote za maisha yangu. Nimeokoka na nimekuamini. Kuanzia leo nitakufuata, nitakujua. Nawe Yesu unisaidie. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimeokoka na nimefurahi. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, tazama hawa ni watoto wako Mungu ambao umerejesha katika madhabahu na nyumba yako. Ombi la moyo wangu ni kwamba utawaongoza, Roho Mtakatifu atawajaa tena ili waweze kukutumikia.
Chochote walichopoteza katika dunia warejeshe katika nyumba yako. Waliopoteza afya zao, waliopoteza mawazo yao, waliopoteza pesa zao, waliopoteza furaha yao, sasa warejeshe ili wakutumikie siku zote za maisha yao. Nasi kama kanisa tumewapokea na furaha ya kwamba hata tukijua mbinguni furaha ni mingi. Najua kwamba mbinguni kuna shangwe wanapopokea hawa na hii mioyo ambayo imerudi kwako. Naomba ombi moja Yesu, ya kwamba utawaongoza, utawarejeshea utukufu uliong'aa katika nyuso zao, utawarejeshea furaha iliyokuwa ndani ya moyo wao, na kuanzia leo wakumbushe ya kwamba Mungu umewapokea tena katika ufalme wako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna kitu kizuri mmefanya kama kuokoka. Na mtembee katika mwangaza huu wa Mungu. Na kuma umuthi ndukanerone mundu wi mwihia ringi. Yesu ni akurekera. Guka kuriwe ni agutheria. Kiria mugwika no kuririkana rucio. Na rucio rungi noke ati nyui ni murakurirwo mehia-ini. Na nyinyi tukimaliza ibada msiende. Mtaketi hapa nitaonana na nyinyi. Mnaona hapa? Mtaketi hapa tutaonana na nyinyi. Sikilizeni hapa. Kama unaishi karibu na sisi na uone hili kanisa ni nzuri lako la kuabudu, mimi nitakuwa askofu wako mzuri. Nitakulisha neno la Mungu, tutakuongoza vizuri na tutumikie Mungu pamoja na wewe. Na guku gutiri guikara thi muoka wira. Aria mokire rucini na aria mokire hwaini mucara ni umwe, ni mutungate Ngai riu ta mutaka mutungata ringi, tugatarirwo wira. Na lazima muingie katika vikundi ili muanze kumtumikia Mungu hapo ndani. Wale ambao ni wamama hapa, huyu pastor huyu anaitwa Pastor Ngina. Huyu ndiye Mkamba wa kwanza kuona na red, wanapenda yellow. Huyo mama na yule mama mwingine pale anaitwa Mary, yule ameinua mkono. Hao wawili uwaone, baada ya ibada watakuja hapa. Uingie katika kikundi cha wamama. Ndio tukujulie pale ndani. Hata wale mnaona tunasaidia hapa, tunawasaidia kwa sababu wako kwa vikundi na wanajulikana wanapitia hali ngumu. Are we together? Muingie katika vikundi ili tuwajue. Nao wazee walio hapa, naona tuko na wazee. Ule mzee anaitwa Mr. Charles Jenga, huyo ako na miwani. Ukiona huyo mzee ama Karisi, wapi Karisi? Karisi ameketi wapi? Kuna wale pole. Tuko na kikundi kimeenda kanisa letu la Keno. Watu 40 leo waliamka, tukawatuma wakasimame na kanisa la Keno. Ukiona huyo mzee, utajiunga na kikundi cha wazee. Ibada ya wazee hapa ni every Friday. Ya wamama ni Thursday. Na ushirika wa watu wote, intimacy moments, ni Wednesday. Na mimi huwa hapa. Kama wewe ni kijana na uko hapa, youth. Wapi mchungaji Gatudhu wako pale? Huyo ndiye mchungaji wa vijana. Ama Karanja, where is Karanja? Karanja, inua mkono. Ama uone huyo. Ujiunge na vijana. Kwa sababu umeona hapa hata wale tunapea biashara, kuna vijana ndani. Wanajulikania kwa vikundi ya kwamba wanapitia hali. Jiunge na kikundi kimoja. Hapa nani widow? Haha no mutumia wa ndigwa. No kwirirwo ni muthuri. Hau twina omwe, ha twina ongi. Kana no kuithetie mutumia, na haha tuko na ni kuithetie mutumia, good. Na huyu bwana yake amefariki, na huyu na yule. Mnaona yule mama anaitwa Kate. Na leo ni kama kulikuwa na roho ya red kwa kanisa. Yule anaitwa Kate. Mumuone, atakuja hapa baada ya ibada. Awaregister nyinyi ambao ni wajane, ili muingie kikundi cha wajane hawa, muanze kufanya kazi pamoja na wakujue pale ndani. Hili kanisa kwa sababu ni kubwa na watu ni wengi, tunajulia watu kwa vikundi. Are we together? Kwa hivyo tukimaliza ibada, nyinyi msiende, mtaketi hapa ili tusemezane. Mimi nawapenda na nitakuwa baba yenu mzuri. Lakini kama unatoka mbali na ulikuwa umekuja tu kusikia neno ukaguzwa ukaokoka, ukirudi mahali unaishi, tafuta kanisa nzuri linalofunza Biblia, linalofunza kuhusu Yesu kufa na kufufuka. Praise the name of the Lord. A Bible teaching church, na uabudu hapo na utakuwa kiroho. No makiria ma mothe nitutungate Ngai na ni agatuhe muoyo. Mwathani aro murathima na amweke wega. Wanaoenda pande hii utapita pale kwa mafuta pale, na wengine wapite hapo kwa mafuta. Jipake hapa na uambie Mungu asante kwa kuniokoa. Na wale wagonjwa, make sure umeambia Mungu niponye ndani ya wokovu wako. Nitasimama kwenye munara
nione lile atakalo litenda. Nitasimama kwenye munara, nione lile atakalo litenda. Oh, nitasimama kwenye munara, nione lile atakalo litenda. Nitasimama kwenye munara, nione lile atakalo litenda. Oh, nitasimama kwenye munara, nione lile atakalo litenda. Nitasimama kwenye munara, nione lile atakalo litenda. Oh, nitasimama kwenye munara, nione lile atakalo litenda. Nitasimama kwenye munara, nione lile atakalo litenda. Oh, tutasimama kwenye munara, tuone lile atakalo litenda. Tutasimama kwenye munara, nione lile atakalo litenda. Nitasimama kwenye munara, nione lile atakalo litenda. Nitasimama kwenye munara, nione lile atakalo litenda. Salimia jirani yako, mwambie wakinya Bethlehem urwetekirio kugetha ngano onere utahandite. Praise the name of the Lord. Are you blessed of the Lord today? Wangapi wanasikia wametiwa nguvu tena? Praise the name of the Lord. Mungu akusaidie utoke Moabi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako, it is our giving time. Mwambie na umuulize, my brother or my sister, why do we give? Tunegetho menye kana wikaranĩtie na mũndũ unyitaga maũndũ, muulize, why do we give? Nĩ arakwĩra kana wĩ mũng'athĩrie? In this church, our giving time nĩ kĩboni. Nĩ ũrorire wagatiba? Wagatiba nĩ ũthire he mũthee? Hey, very fast. Hey, atanahotha nĩ ambia agethe kĩrathimo. Hey, very fast. Ona wagatiba nginya nĩ aranora rĩu. Ine oka. Agatiba ũkanjikagĩria ona merĩ. Nona ndĩrakũringithiria mũndũ. Athiaga hau. Nginya andũ monio gwetha kĩrathimo gĩtarĩ broka. Praise the name of the Lord. Andũ merute gwetha kĩrathimo gĩtarĩ broka. Tikaigĩre mũndũ gatagatĩ gaku na kĩrathimo na Ngai. Ũgetwaraga harĩa kĩrathimo kĩrĩ. Na nyinyi wanaume niliwaambia hapa, tugawane hawa widows, tunawaangalia Sunday. Praise the name of the Lord. Tunawaangalia hawa uone vile tutabarikiwa. Ona boni ũrĩa arathimetwo nĩ Ngai arekera igoti rĩ na ifungo 19 nginya kĩande. Nĩkĩ ũrafunga kĩande? Praise the name of the Lord. Nĩkũgaya kĩrathimo gĩtarĩ. The reason into why we are so happy in this church when giving is because we understand the core goal of giving. We normally give because we are blessed. We give because we love this church. Nona Mr. Charles ni arora wa Kamau. We kwaja wa Kamau utorebe. Noigwa. Toka. Uratheka hau inamite. Come here very fast. You are a very young girl. Praise the name of the Lord. The reason into why we give in this church is to keep the hope alive. Na nyinyi mmejionea hapa watu wakilia machozi because their hope is restored. Praise the name of the Lord. Na wale watu wanajua siri ya kupeana. Na mimi wanawaambia sio hapa tu kanisani. Tafuteni baraka kupitia kupeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikiona ali mweni Ngai akijiguira tha ugu gatuikania maundu-ini ugu Ngai akajiguira tha ni tondu wa ngoro ya kuheana. Giai na ngoro ya kuheana. Bishop
Ithuĩ na ndu rute o kaundu na ngoro ya kuheana. Na maundu makuria mathiete wega. Ta ine Brayo guku no marori arandika Brayo wa mawe ni uri agite indo. How are you? How do you do? How you do? How do you do? I am doing good. How you do? Tiwaru, I am doing good. Yokwaria kana ngunyuguta I am good. Ngunyuguta o. Kwero atia Girethi? Utire oru. Withayo? Muno. Irado my name? My name is Her Excellency. Agresh. Grace Waithera. And Dito. Oginya gwete dicho haha ndungiuga nini. Uga and today I am blessed by God. Furthermore, in extension, categorically, the dikuga yao. Gwitha yo githunguri. Niwe ndikukuma Aramithi. Ndikukuma Aramithi. Wati ndio gweta ko ukihingura kiria. Fegi na ndo akingirite ni uroka. Kale gukinguma. Bareta ko njira ni uroka. Haya, ni ukwenda magego twina kambuni iraheana magego. Eni. Ndungu wa Kamau. List ni andu 10 makagirwo ri. Jumaine. Thacigana. Thainya cia rucini Jumaine ugakorwo haha. No kuheo tigiti ni Jujes. Sawa. Atukuheo tigiti no? Ni Juje. Ti Junje. Nuko uraheo ngeithi no? Karau ni andu itoi. Urari karau? Nona no wajitie kurura? Kwa muru wa baitu. Oh. Jumaine thainya ugakorwo haha. Andu aria akuru marathi gwikirwo magego ni Baraka Smiles. Sunday ugakorwo na magego we. Riu ni ugucokerera kuria nyama. Ni ngakena. Uheo magego. Ndungu no aigua wale na nijue no wandikite andu acio akuru. Tuko na watu wazee wanaenda kuwekwa meno. Wa Kamau ataenda kuwekwa meno. Eni. Ndirake uragio ni andu ana kuumeha magego. Ati? Nderirwo. Ati uragio? Ati magego nderirwo mathire ko. Uramera no amameririe. Ya merire bado. No ni maroka. Riu ni ukuheo magego Juje ni ukuhe tigiti. Ni majuje magoka Jumaine. Wikire wa Kamau hau agathia heo magego. I love you. Riu thia hare ugaithie kairetu gaku undeheire ki umuthi. Mothe ndinoka na kindu. Kinya curu. Oka. Ari murwaru. Urari murwaru. Muno. Kinya kundu ndirora ndia kangwitwo. Ndungitwo we uratura nginya ukaigania. Uguo menye Aramithi na Jumamothi ukamenya kira ndiraria. Sawa. No igua. Ukamenya kiria? Uraria. Ngaria ki Aramithi? Ni ngamenya. Pigieni wa Kamau makofi mazuri. Ndungu no akiona wa Kamau we guku waje kwibanga urie kuinuka. She is part of my blessings. Praise the name of the Lord. Atagati go togo ria ndi muingi
Wakamau ni utonga wakwa na mimi namwambiaga ndathire Githunguri ndatwarwo gatungate kuu ngicemania na Wakamau kawariganirwo kugeithia Joy wariganirwo kugeithia Joy ine Wakamau nagatherete Joy ukahana uguo aya ekira nginya thogithi cia Tom and Jerry. Very good. Wakamau kama hamjuagi kitu nampendea, anaitwa kama mama yangu. Ndamukorie Githunguri, my mom etagwo Grace Waithera na akigikora etagwo Grace Waithera. Na tukapendana sana na Mungu ametupeleka mahali pamoja na huyo mama. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako tusimame tuombee sadaka zetu. Walio online, to those who are in our online church, you are offering details on your screens. That is the pay bill number of the church, 625 account JCM 2023. Alafu M-Pesa pay bill number iko hapo, registered under the account, diaspora account, jina ya mtu Benson Kamau. Na tafadhali watu wa online, na moigwa twina igongona ria widows na ciana ciao magatinda guku tuongerere kindu, si tutafurahia wakituongeza. Wanatungigura ng'ombe igiri mari emwe muthenya iwe ngithijwo makue nyama njithi na makue mutu wa ngano na wa ngima na mucere na maguta mathii marugire ciana ciao ikenne. Gikeno kia andu acio gatuma Ngai aturathime. Kwa hivyo as we give, na wale wengine hapa wanataka kujitolea siku hiyo, mtaona ndongo mujitolee ili tufurahishe hii jamii ya Mungu. Ino ni familia ya Ngai, muache tuwafurahishe ile Friday ingine. Na hata mimi nitashinda hapa na tracksuit na t-shirt na nitapika chapati ili hao watu wakiambia Mungu Ngai ririkana andu acio maturoraga na andu acio matunyitagirira na maturirikanaga ti kuingi atumia ndigwa maririkanago matwikire ikirathimo na mukaroraga mutumia ule wetagwo Madam Lilian ni ciana cia ndigwa iria aroraga onake ni etitwo na ni agoka nacio guku nigetha itinde guku. Bishop weri ni kuri bishop ngikugu yuria waigua uguo Ngai aguteithie ihinda riri wenyure mahiga muno kiendagiria burayo na kiendie muno naye mwangi wendie maguta muno na we Jeff ukombithie mbeca fiu Victor wendie rangi fiu Friday wetana kinya na we nene machine cikomborwo na marori na K very fast na we ibu wake manyumba maingi biu utana kino igwa ndagitari riu we ndagitari gukwendithiria atia uthonde igwa wainaina kabuni ciuke kwa kumuthambia na mutumia akwendie kateni nyingi biu nigetha hindi iyo mugakorwo na mbeca turore atumia aya na ciana ciao na Ngai witu turathimire o uguo tu. Rekei ndimwire tarora cio ngiumwire gia na ngoro njega, ngoro endete andu, ngoro endete Ngai na ni ukaheo muoyo. Praise the name of the Lord. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, tazama umefika wakati tunaoupenda sana, wakati wa kutoa sadaka zetu. Ni kwa sababu kama kanisa hili tumeelewa ni kwa sababu ya nini sisi hupeana sadaka. Kwa kutoa kwetu watu wanasaidika. Kwa kutoa kwetu tunajenga kanisa letu. Kwa kutoa kwetu watoto wanasoma. Kwa kutoa kwetu wazee hawana shida ya chakula. Ngai tuhe ngoro ya gukwirutagira. Ngai tuhe ngoro ya kuhothaga na kurutaga indo Mwathani tukamenyaga kuri miturire iracenjia tondu tu ni twatwikire aheani. Rathima aheani ya Mwathani. Jehova vui itikira tu kumakinyiria wega waku na utugi ni tondu wa uguo monaga ari wega gutura manyitirire ngoro cia andu aria methi. Kanitha uyu Mwathani wiguire tha ona mahinda ta maya Mwathani, ni tondu ni gwatwikire mucii wa andu aria matari hinya, ni gwatwikire mucii wa andu aria arwaru, ni gwatwikire mucii wa andu aria matari kwao. Ngai turia kanitha uyu, turia mucii uyu Mwathani uroragwo ni mwana wa ndigwa akagia mwihoko, turia mucii uroragwo ni mutumia wa ndigwa akagia kirigiriro, akamenya ni kuri handu
angitonya na ndacokithio moko matheri. Tuturirie tu kanitha uyu mwathani moko ma andu aya Jehova itikira kumambararia kiria mendagia ndahoya kwambia rucio mwathani kiguru wira uria marutaga itikira witikirike Ngai witu na aria matuheaga mbeca ciao me mabũrũri ma nanja itikira tu Ngai witu mone kindu me mabũrũri-inĩ macio ndukana maime Ngai wa matu-inĩ ona aria mahothaga me online Ngai wa matu-inĩ na magikenio nĩ kĩoneki gĩkĩ na maũndũ marĩa mekagwo gũkũ ta macio tweyonera haha na maitho maitũ. Ngai ndagũthaitha ĩtĩkĩra andũ aya mone umithio maũndũ-inĩ mao, marathimĩre ciana ciao, marathimĩre mĩgũnda yao, marathimĩre mahiũ mao. Jehova mahe ũgima mwega wa mwĩrĩ, no ta ũrĩa maandĩko moigaga nĩwe ũheanaga hinya wa gũthondeka ũtonga, mahe hinya nĩgetha mathondeke ũtonga. In Jesus' name we pray and we believe. Goca Ngai ngoro ekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩka eni goca Ngai ngoro ekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire wendo we wiki kũinamĩrĩra wendo we wiki ũnene waitha ndakwambararia na ndakũgoca wendo we wiki wagĩrĩire wendo we wiki kũinamĩrĩra wendo we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũka wale wote ni tithers, thanksgivers and their first fruits. Jooni hapa ili tuombe pamoja, ili Mungu wetu azidi kuwapanulia mipaka na Mungu wetu azidi kuwakumbuka, kwa sababu anawapenda na huyo Mungu anawajali zaidi ya ndege wengi wa angani. Neema hii ya ajabu mimi najua moyoni, ilinifungua macho najua. Neema hii ya ajabu niliokoka mimi najua, nilipokuwa kipofu moyoni iliniokoa mimi najua. Neema hiyo pasipo neema singeokoka. Neema hiyo pasipo neema singeokoka. Neema hiyo pasipo neema singeokoka. Neema hiyo
pasipo neema singeokoka. Na hiyo neema iwadumishe, hiyo neema izidi kuwainua, hiyo neema iwainulie chochote ambacho mfanyacho kwa mikono yenu. Ngai aromuhe favor ya gwika maundu, na Jehova ndamuthaitho umuthi hari aria mwi haha na he undu muorotereirie Ngai eke muturire-ini wanyu. Jehova arwetekera na tha ciake. Aria muraigua fiu ona muhinyiririkite mukaigua I cannot na ndingitiga gwika uria ngoro yakwa ekenaga. Jehova aromuruta Moabi amutware to their source. Praise the name of the Lord. Francis yaro kurathima na kumenyerere ndaiguire ukigwetwo mohoro-ini uria kana kararutirwo haku nduka-ini karario ni hiti. Jehova arokumenyerera na guikaria na kumenyerera na family yako. You have done a lot in this church. Umefanya mambo mengi hapa kanisani na Ngai ni akwendete. Yaro kuhingurira mirango wendie guku bururi wothe wa Kenya, wendie ciaga bururi wothe wa Kenya. Ngai aroguturiria gikeno nigetha ndukanerire na akumenyagirire, agutware kuria utangeciririe no uthie, agutware kuria maguru maku matangikinya. Jehova arokumenyagirira. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama hawa ni watoto wako Mungu ambao umeanza kusaidia. Hawa watu Mungu umewainulia viwango vya maisha, na ndio maana wakajitolea na magituika aheani nigetha nyumba ino yaku igiage mwihoko. Ngoro cia andu aya Mwathani ikenaga kaingiriria ciona andu magicenjerio muturire, kaingiriria ciona andu makiambarario, kaingiriria ciona andu makiheo kiambiriria kia muturire wao. Na tondu Ngai ni uwi ngoro cia andu aya, ndaguthaitha uromarathima. Jehova, bararia andu aya to their new levels. Give them a new standard of life. Ngai witu wa matu-ini aria marenda undu fulani uhinguke muturire-ini wao, ndahoya korwo twikaguo. Ngai witu maturirie thayu ngoro-ini ciao, turia family ciao na gikeno, uromarerera ciana ciao. Ngai witu riu magariro riao na ihundukiro itikagira magathiaga na magacoka. Aria mathogoragira kuraihu na makahurira thogore cia kuraya, Ngai witu rekage magathie na magacoka na thayu. Ndukanareke muthenya umwe magakuria kiuria na niguo ndi muheani kai Ngai wariganirwo. Jehova, ndukanareke makinye point iyo. Turo maikaragia na gikeno, reke moko mao magia camba wa gwika maundu, mekire hinya uria uheaga mundu agathondeka utonga. Na Ngai witu makumire mirimu, makumire marima maria matarekene utonga wao ngihwererekera. Na ndukanetikire macemania na andu aria mohigireire kuninana. Jikaragiria andu aya na thayu, menyagirira andu aya ni tondu wa kanitha waku, ni tondu wa ciana cia ndigwa iria tuthomithagia. Ngai, menyagirira andu aya ni tondu wa ciana iria itari mwihoko tunyitagirira. Jikariria andu aya Ngai, ndukanareke makorwo ni hinya, na ndukanareke makarora na thutha mone ta morire. Jehova, manyitagirire rucio magithi kuhingura mirango ya matuka mao, rucio magithi kuria mandikitwo wira, rucio magitonya migunda iria marimaga. Ndahoya favor ithie hamwe nao. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Onongehujia muno na wage wendo ngoro no wira, tu wendo nire athani, naguo onongithioma muno na wage wendo ngoro, tu wendo nire athani, mite kwi Ngai maikarage. Naguo wendo nire athani, mite kwi Ngai maikarage. Naguo onongitonga muno na wage wendo ngoro, tu onongithina muno na wage wendo ngoro, tu wendo nire athani, naguo wendo nire athani, naguo onongithoma muno na wage wendo ngoro, tu wendo nire athani, naguo wendo nire athani, naguo thakaria muno atia na wage wendo ngoro,
Nongitoka muno na wage wendo ngoro nongithoma muno na wage wendo ngoro wendo nĩ rĩathani naguo wendo nĩ rĩathani. Amen. Haya, naona kuna wengine hapa wameleta, wamama wamekuwa hapa wameshikana wakanunua niki mwareki. Bwana asifiwe. Niki gatu mwaturehera kama ngorera riko. Haya nikombe cia kuheaga ciana curu imaine ina yatumia ya kwagira maturehera ikombe, simpige makofi. Na ni nyingi za kupea watoto inywe mutiri andu wega. Riu ciana citu itirinyuaga ikombe cigietanagirira ni twareherwo ikombe mureciririe wega ai. Riu matone mukurathimwo muno mugwika atia ni twaciamukira na wendo munene muno. Praise the name of the Lord. Nataka tuwaombe. Elekezeni hawa mama mikono nĩ tondũ wa gwĩciria nyũmba ya Ngai. Tori ũcio ũngĩ mũrigainie nĩ ũrĩ kĩndũ gĩkwaragĩrĩria nyũmba-inĩ ya Ngai. Ta mũrie na mwĩre ndora nĩwe ndĩroria. Mũri he kĩndũ gũkũ nginya mbini mũria narĩ cindano. Ikarage nyũmba-inĩ ya Ngai ĩkwaragĩrĩ. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ we nĩwe wekĩrire ngoro ya ũheani thĩinĩ wa ashirika a kanitha ũyũ. Rĩciria rĩa atumia aya Mwathani gũthiĩ gwĩciria ciana citũ iria cirĩ kũrĩa nja nĩ rĩciria rĩa goro na nĩ rĩciria rĩa mwanya. O ũguo mareciririe ciana Mwathani ũromeciria wega. Ngai witũ rĩtana rĩrĩ maragĩire ndahoya rĩcemanie nawe rĩmaumĩre kĩrathimo. Kiria atumia merirĩirie mũtũrĩre-inĩ wao ndahoya makĩgĩe. Ũromarathimĩra ciana ciao o ũguo mareciririe ciene. Ũroambararia ciana ciao o ũguo marambararia ciene. Maratũma Mwathani kũgĩe na ihinda rĩu rĩa gũkena thĩinĩ wa ciana citũ. Ndahoya ũndũ ũyũ Ngai wĩtĩkĩre kũũcũthĩrĩria na tha ũmakinyĩrie ũtugi. Ngai witũ ũromahonagia ndwari ciao. Mamũrĩkagĩra nginyo ciao kũrĩa marĩthiaga. Na rĩrĩa magatua gũkĩrĩrwo nĩ thũ ciao ũkarũgama nĩgetha ũgariũrane na arĩa makagariũrana nao. Ũkoya ngo yaku na itimũ nĩgetha ũmagitĩre. Jehova matongoragie. Na ndahoya Mwathani mĩhuko-inĩ yao kũrĩa